ngiuga tondu ndi wira wona ndauma immediately nigwika atia ngiwa thimu ngimuhurira ngimuria wana atia muthuri ndahota kwaria ndaigua ndore ndaigua ndore ndaigua twaria nake akanjira ndabotiga ni cukura nyambe thurie ngimenya ngari kuyui ngimuria niki kurathie na mbere akinjira horo wa nda na ki mahinda maria ndathiaga kumuona ri thikaro rigo kigia jamu muno madagitari manema makimugira o ringi ngimenya tikwega riu hau no randikire ga post tondu tikwega ira randikire ga post kau ri andu makihura inbox ngwira atire thua mamwathi akunda heru agathuria ngai mwathani we ulipotera waku we ni so hilarious kari ataru ningi riu andu mathuririo kai ningi nikina ni ndiragithuria na ni nginya ndariri ya guthuria ndire ngirigwo bomu ni iriku ngimuhurira ringi ni aroya thimu ngimenya cyo guthuria arathuria oro cio ngika atia ndaikoro iyo ngihuriro ni ungi andu makiura inbox ngimenya ati riu ngwamba gutigana na inywe rekeyambe hurire munene wanyu menye uria nake munene wao nu ngimenya ngwamba kuhurira Taban Guy murata wakwa ndio karango menye uria imenye uria ara ngimuria karango kwa hana atia riu kai we nawe kai maundu mayo ikarite wega ati agikorwo we ndurakitonda niguo ndu ambiotige kuria nyambe thuri ukihona ni ndi ndathie rehabilitation muthenya ono mwe no ni ndahonire ndekorire kiara-ini uria mundu erigagwo na reke ngwire mundu muguruki ni amenyaga ni muguruki no haria akoragwo ari uguruki-ini ni handu atangihota kwiruta ke ngwe mfano ya mundu muguruki tondu ri waguruka horo we mfano ya mundu muguruki nona ngirathi ya mai iria wonaga nja ngirathi ino colorless unyite ngirathi cigana igiri woengi umeike ngirathi-ini imwe umikunike na ngirathi ino ingi indi thiini wa ngirathi ni ndirona kingothi giki tondu ni colorless so ni irona nja no kuria iri ndingika atia ndingiuma riu kuria uria kuu thiini niguo ikaga riu inyu mwi kuria nja yonaga inyu muri aguruki inyu ni inyu mutari no we uguo areka ri niguo gwi sawa wathikiriria riu ni nderumaga nona guku urona kwiruma tariu ni reke ngwire hindi ndikarite uguo ndi town riu ni ngurukire kiambiriria kia uguruki ngiona mitwe yakwa iri itatu uguo ngigwa miritu muno riu bangi kinyoriete ngiona riu ndathia anyitiriire mutwe atia uguo kigwire gugia aramana nyo bangi magakinya stage teo no makwire ngithi uguo ngiona moko makome maraihu makinyete kuria bangi kinyoni atiriri thie njote moko igu wakoraga tari kuhandira ruathira barabara ndathie moko ndo ni maraihu ni mathi magifurutukaga gwa karaja igikinya hindi wangoragwo guo njikarire ihiga ugakora reka mutwe oguo tondu igwa ndindikitwo ni andu 10,000 na uko mandindikite ndagiri gucokia kiongo tondu igwa tamenda kunyura kai bangiti njega ni ndi ndonire maundu maingi muno thini wa uguruki ucio na mundu muguruki ndonaga undu munene na mundu muguruki ndaigua ruo mundu muguruki ndairua ni gusensaga ni gwiciria gitari ngi ni arekwo ni gusensa no ndoi tondu guo niguo mundu akoragwo hana no ni ndioi uria Ngai andutire andu magetikia kana mage gukanetikia nini nie njoi Ngai ni andutete maundu-ini macio. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manya muno twina CEO wa Marvel Safaris kuhana atia utire na uru no murathi oro wega no turathio wega riu rikirega tumagwita ha tukorete tukira andu uhoro wigie gukorwo magicera kundu kubuku tene especially kahindi-ini gaka ga Christmas hi muramabangira ta Marvel Safaris tariu ithui ni turabangira andu thabari cia nanja yani nja ya bururi kundu ta Malaysia Bali Singapore you know Zanzibar kuria Cape Town na bado guku Kenya ni turamatwara kundu ta you know Mombasa Diani Masai Mara na Nyuki you know all those places ugira customers ya Marvel atia kiringienda ndimere ni riri angikorwo ni urabanga gutwara family yaku kana aciari yaku kana ciana kana murata you know mwaje kubuku tene mutigatengere riria gutukire so thank you turakwira tukwira ukite confirm ati thii na be na kubuku tondu wathi na be ukoro kibuku tene noguo wina advantage ya ukoro ugika maundu macio mothe hurathimu 0718 na maundu maku mothe ni magicotetwo na njira njega. Thank you very much for coming. Asante sana. Ndako
kugeithia murori wakwa acoke ngunyite ogeni thini wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩko wakwa nĩ tiramba korwo kĩgacĩra thini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩ mwĩko wakwa atĩ maũndũ maku mothe nĩ magĩrĩire. Ũmũthĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Mũkawa wa Golden Palm nĩ kũndũ kwega mũno gĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku, na nĩ kũndũ gũthaka na nĩ ũrĩũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrio Family, the only family with positive vibes. Gũkũ tũthikagĩria andũ othe, tũtirumanaga, twendanĩte tũrĩ ithuothe na tũkahe mũndũ o wothe mweke wa kwĩyaria na akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩirie. Nĩ ngwenda kuoya mweke gũcokeria ngatho all the fans of The Mũrio Family, arata othe arĩa maranyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Sunday kũrĩa Ihũra Stadium. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo wanyu, ageni ithuothe a gĩtĩo, arĩa othe mũtwĩroragĩra, andũ othe mũrarũgamire hamwe na ithuĩ. Ngoro-inĩ yakwa nĩ iracokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ our 5th Mũrio anniversary nĩ iranenehire mũno, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake, na Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega na mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. No wega tũgĩthiĩ na mbere tũkũrikĩre kwĩna andũ metagwo Phone Prince Kenya. Phone Prince Kenya makũraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgira na thimũ, especially we ũrenda gũthiĩ gĩcagi, nĩ wega ũthiĩ na thimũ ikũhota gũcapture maũndũ mothe, ũkorwo wĩna thimũ njega ĩhote gũkorwo capture every moment in a very special way. Ũthiĩ kũu gwa Phone Prince nĩgetha makũnengere thimũ njega na thimũ legit. Kũu nĩkuo twendagia thimũ legit. Thimũ yaku ĩngĩthũka either ĩthũke screen kana ĩthũke kĩndũ oro gĩothe, wathiĩ gwa Phone Prince nĩ megũthondeke na njĩra njega nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩa na thimũ njega na thimũ yaku nĩ yathondekwo kũhetũkĩra Phone Care. No ũthiĩ na tablet cia ciana nĩgetha ũkorwo wĩ nacio, speaker cia bluetooth nĩ henda mũkorwo mũgĩthiĩ Christmas, maũndũ maku mothe makorwo moretwo na njĩra njega. Thiĩ na mbere kũu nĩgetha magũikie mbere. Na ningĩ no tũrakũririkania atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũbanga thabarĩ yaku. We wĩ hau nĩ ũkwenda gũbanga thabarĩ yaku, either ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Dubai, Mombasa, ona kana gũthiĩ Masai Mara, kana we nĩ ũrabanga gũthiĩ handũ kũhurũka na hold na andũ aku. Andũ metagwo Marvel Safaris nĩ maragũbangĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nawe ũgĩbanga maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo makĩrorwo na njĩra njega. Ĩtikĩra kũhũrĩra Marvel Safaris nĩgetha mabangĩre thabarĩ yaku. Ũrabanga tene no gũkũrĩ haraithi, no maũndũ maku mekũrorwo na njĩra njega. Jipange na maũndũ maku mothe nĩ mekwagĩra. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ, na nĩ wega ngũririkanie tũkĩambĩrĩria tabarĩra every December. We as the Mũrio Family nĩ tũrĩ mũbango wĩtagwo Adapt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuuga atĩa atĩ we ũtwĩroragĩra hena mũndũ ũkarĩa thigũkũ nĩ tondũ waku, either kwanyu gĩcagi, either kũndũ kũrĩa kũngĩ ngũrani, ũmacokanĩrie handũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtambia wega nĩ tondũ ũguo nĩguo twĩkaga. No nĩ tũkũririkanagia atĩ ithuĩ nĩ ũngĩhota gũkorwo atĩ ndũkũhota gwĩka ũguo, no tũkinyĩre tondũ no tũcokanagĩrio na andũ, na ithuĩ nĩ mũĩ tũkorwo na event every December ya kũhena thigũkũ kũrĩa andũ matehotete. Koguo angĩkorwo wĩ hau ũguo, twambĩrĩrie gwĩbanga na tũkambie kwĩharĩria nĩ tondũ ihinda rĩa kinya rĩa Adapt One Family for Christmas nĩ tũkũruta wĩra ũcio, na Ngai nĩ egũtũrathima na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you very much. Ũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Sisi ni nani? Ona tũtiĩ tũrĩa ithuĩ. We don't know ourselves. Ndora wandĩkĩte Facebook oiga atĩa? Oiga atĩa? Tũtakĩũĩ tũrĩa tondũ rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ. Ngũgĩ wa Karanja thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ maica-inĩ maitũ mothe. Arokĩra kũ? Nĩguo ndĩrarigwo rĩu we kwanja we ũranjĩta nĩkĩ? Na niĩ ũnjũĩ atĩa? Kaĩ cũkũra ingĩtwo nĩ mũndũ mũnene? Kaĩ cũkũra nenehete atĩa? I don't know myself. I'm very confused. This is very intelligent. Yeah? I don't very understand. Baby, do you allow this? Yes, I allow. Do you allow that and very comfortable? Hera mũndũ aigire atĩrĩrĩ atĩ mũtumia wa cũkũra nĩageragia gũikara cũkũra. Reke ngwĩre ũyũ Nĩ understanding. by the way, baby nĩwe ũbundithagia Gĩthũngũ. Gĩthũngũ kĩu iguaga ngĩaria nĩwe ũbundithagia. Erige atĩ I'm very devastated. Yeah, very emotional and very intelligent. Very equipment. Thank you so very much. No mutana ba gũtũgeithia rĩ nĩ atĩa gwathi twambĩrĩrie na story nĩ atĩa gwathire nĩkĩ nĩ ũrahonire nĩ kũharwo we mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ wa Ngai nĩ atĩa gwathire ta tũhe tondũ we warĩ ndiaharirwo gwathire atĩa niĩ nĩ ta Ngai tondũ niĩ ona ndathiĩ harĩa mũcere-inĩ ndiarĩire mũcere ndathiĩ nyama-inĩ no kwari na nyama nyingĩ kwari na ngũkũ na mĩanga rĩu yakĩrĩ na mbeca ciake rĩu niĩ tũnyama tũrĩa ndacagũrire na ndatũnyama kawacagũrire tũbacon kana tũtũĩ tũnyama fulani we twĩho ngĩcagũra twĩtagwo ngagũra ngwendie ndikwenda kũrĩa mũndũ ũrakorwo nĩ ndĩaga rĩ nĩ ndarĩ na nganja tondũ wa maũndũ matiganĩte ya wantu na gaka na gacoda ngĩrĩa afu ndiendire kũreherwo okay ndiendire gũthiĩ mwenyewe arĩ kũreherwo marehagĩrwo so nĩndetwarire nginya hau ngiuga ndĩna kĩna so akorwo he kĩndũ kĩarĩ na poison hau rĩ tokorwo nĩkĩo ndarũgire rĩu rĩ mwarĩ aingĩ kũu twarĩ andũ aingĩ mũno twarĩ ndikwestimate twarĩ andũ aigana no twarĩ andũ aingĩ
na njuge 98% ya andũ arĩa marĩ kuo gũtirĩ mũndũ ũtanathiĩ thibitarĩ. 98%. 98% ya andũ arĩa marĩ kũu. Rĩu we igongona rĩkĩ rĩkorwo wega. Igongona rĩkire wega na ngĩinũka ngĩcoka ngĩthiĩ wĩra kũrĩa ndutaga gwa phone store. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ mande. Rĩu ndiĩ ndathiĩ wĩra rĩ. Ngĩhũrwo nĩ mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩcũkũra we ũhana atĩa tondũ kwĩna riboti ĩtarĩ njega. Riboti ĩyo ndakinyĩirwo ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũrathiĩ? Hena mũini wĩtagwo Koicani nĩ ũmũĩ nĩ ndĩmũĩ. Hau Blue Springs rĩ akomete tondũ atwarirwo thibitarĩ atekũigua wega kuma arĩa irio ciao kũrĩa igongona-inĩ. Na hau Blue Springs no ũthiĩ ũmuone tafadhali. Ngiuga tondũ ndĩ wĩra wona ndauma immediately nĩ gwĩka atĩa. Ngĩoya thimũ ngĩmũhũrĩra ngĩmũria wana atĩa mũthuri ndahota kwaria ndaigua ndore ndaigua ndore. Ndaigua twaria nake akanjĩra namba ũtigani cũkũra nyambe thurie. Ngĩmenyaga nĩ kũiyũi ngĩmũria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere akĩnjĩra ũhoro wa nda na kĩ. Mahinda marĩa ndathiaga kũmuona rĩ thika rũri gũkĩgĩa jamu mũno. Mandagĩtarĩ ma Neema makĩmũgĩra o rĩngĩ. Ngĩmenya ti kwega. Rĩu hau nĩho ndandĩkire ga post tondũ ti kwega. Ĩrĩa ndandĩkire ga post kau rĩ andũ makĩihũra inbox. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ thutha wa mamwathiaga kũnda herũ agathuria. Ngai mwathani. We reporter waku we nĩ hilarious. Karĩa tarĩu ningĩ rĩu andũ mathuririo kaĩ ningĩ nĩkĩ na niĩ ndiragĩthuria. Na niĩ nginya ndariri ya gũthuria ndirĩ ngĩrigwo bomu nĩ ĩrĩkũ. Ngĩmũhũrĩra rĩngĩ nĩaroya thimũ ngĩmenya ũcio no gũthuria arathuria. Ũhoro ũcio ngĩka atĩa? Ndagĩka oro ĩyo ngĩhũrĩrwo nĩ ũngĩ andũ makĩihũra inbox ngĩmenya atĩ rĩu ngwamba gũtigana na inyuĩ. Reke nyambe hũrĩre mũnene wanyu menye ũrĩa anake. Mũnene wao nũ? Ngĩmenya ngwamba kũhũrĩra Taban Guy mũrata wakwa. Gĩtagwo Karango menye ũrĩa menye ũrĩa hana. Ngĩmũria Karango kũhana atĩa. Rĩu kaĩ we nawe kaĩ maũndũ marĩa ũikarĩte wega atĩ angĩkorwo we ndũrakĩrondana nĩguo andũ wambe ũtige kwaria nyambe thuri. Rĩu nĩ ũkwĩra nĩ mũrwaru. Ona na Australia nawe ndĩ thibitarĩ no kwarwo ndĩraharwo nĩ ĩraruruma kũruruma ta Simba wa Yuda ngĩmenya nĩ gwathũka. Atĩ ndararuma ta Simba wa Yuda. Ngĩmenya obviously rĩu maũndũ nĩ mahĩtana. Toguo rĩu rĩ Ngaruya nĩ wamũhũrire thimũ? Niĩ Ngaruya ndamũhũrire thimũ na ũhoro wa Ngaruya ndikwaria mũno tondũ information ngwĩciria ndarĩ na information. Kũringana tondũ anginyĩirie rĩ ndarĩ na information. Tondũ meka yatarire irio. Arabu ndiamakire mũno. Ene igongona maita maingĩ matirĩaga. Matirĩaga nĩ tondũ wa pressure cia igongona. Ndũngĩrĩa wĩna stress ya igongona. Au no amenya andũ maingagĩra ũmwe rĩu no nginya ũkagĩa na stress. Ũkũremwo kũrĩa. Ndaiguire mũndũ gwĩtwo Castro akiuga atĩrĩrĩ nĩamenyire harĩ ngũrani ya Dina na Dina. Nĩakuwe mwana. Atĩ Dina ciake ikoretwo wĩra. Nĩreke ngwĩre ũhoro wa Dina rĩ. We no Ngai ũĩ tondũ. Nĩreke ngwĩre atĩrĩ. Nĩreke ngwĩre content creators nao nĩ mangenetie mũno tondũ ndaigua mathurĩtie gũthuria. Rĩu moyanirie ũguo marĩ othe magĩthiĩ thibitarĩ harĩa bypass othe makĩoka rumu mambe mathurie tondũ. Rĩu marahũragwo mbica menjitĩte ũguo. Ũguo magĩkinyĩra gũthuria. Rĩu rĩ tũngĩkiuga tondũ ũhoro ũcio nĩ mũhĩtũku no ndĩracokeria ngatho. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakuire. Although gũkĩrĩ na mwanake bado ũrĩ thibitarĩ. Na ndĩna information Karango ndaraigua wega biũ. Na he mwanake ũkomete thibitarĩ gake. Nĩ tũkwenda kũmahoera kwa na ihenya. Ona kĩrĩa kĩratũma mũndũ atheke nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthuria tondũ information yothe rĩ nĩ twĩrĩ kũrwara no rĩu gwakinya nĩ gũthuria rĩ mũndũ othe akaigua agĩtheka no thũ tũrakiuga pole mũno na Ngai amateithie. Nĩguo. Then rĩu gĩtũgeithie rĩu nĩ wamba gũtwĩra nĩ wamba confirm wĩ sawa. Nĩ introduction. Thank you mũno. Tũkwenda before tũkwenda kwĩra Ngaruya pole sana for what happened. Nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũgera thĩinĩ wa ũndũ ũcio na no tũkwenda kwa mũndũ wothe ũragerire maũndũ macio you know poleni sana. Na nĩ mũkũhona na Ngai nĩ ekũmũheithia. No twende mũkawa wa The Mark tondũ nĩ mũkawa wendetwo mũno nĩ andũ na nĩ ũthiũ nĩ andũ aingĩ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũrwara mũkawa ũcio ndũrĩ wa respond ũndũ ona ũmwe ndũrĩ waria. Na nĩ ũkuona Ngaruya Junior athiĩte kũu nĩ tondũ wa kwĩhoka mũkawa ũcio na ndacirĩge kũrĩ tondũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere. So nĩ mabatiĩ kuoya ikinya rĩa kwaria na kuoya itũmi rĩa maũndũ macio gũkorwo magĩthiĩ na mbere na ũthuthuria wambĩkwo ona ihenya. Nĩgetha Ngaruya Junior ndagakĩhũrwo mũno. We nĩ igongona athiĩte gũsupport mũkawa ũcio. Tũgeithie rĩu. Ndamũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani eroreri tondũ nĩ ndĩrarigwo ndĩyo na tha ndĩetĩkia nĩ ũrona tarĩ ngũgĩ wa Karanja Kenya
Mama demo na mundu no akena tare gukirota demo sawa mundu no tare kurota so na mwithe na ngaithi cia andu a mwathani ni njitagwo uria wari cukura Nairobi ithe wa Maxwell mundurume wa mundumuka umwe tu witagwo Kezia na ndiri ungitiga uyu na ikowe una niguga we we ndi uretekio guo araiga ukowe una niguga we ndi waku ni maendi gutire ndiri ungitiga uyu na no uyu tu uyu no tu tuthwanaga uki nake bebu nowe akura muigine kenda murie we ndi uretekio ndeto icirario ha Kejuge hau ndingĩaria. Ngai bwana no ciaro baiti aragio for the sake of the camera twambe twitikie uguo ndugitugeithie Muriega eroreri a Ngugi wa Karanja hama itaitagwo Kezia kana mutumia wa cukuru Nairobi ndamugeithia. bas Riu ri karibu sana. Thank you. Wa mbere thank you tondu wa gwita ona ithuĩ ni turaigua tukenete muno tondu gwitikira na guka nigetha twaranirie ni ri. mugikenio ni kiri ni bati gukena kana ni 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 bati gukena riu urakenio ni kiri ni bati gukena we no ame riu ene menyete maundu ma andu anene riu ni ndi hari we ni ndika mukanini muno so ni bati gukena tu bati gutheka ni bati gukongetheka ni bati ku appreciate ona bati ukiuma police guguresha itondu gikirikia Riu ri wari kuri ihura stadium wona igongona rehana atia igongona riu riari riega biu ona ndieciragia uguo tondu reke ngwire ni kwari kwega na ni ndakenire muno tondu ni ona reke ngwire ni ona ndarigirwo ndiyo tondu andu aria wandikite wira wa security ndio manyonire atia makinjoya makinde haria VIP so ndi haria ngari athikagirio ri andu marauga wira kwari tu selfie ha VIP tu selfie de VIP ngarigwo nie ndiyo andu makirerwo tumaya angi makihitwo kora kora ndarehwo tumaya ngarigwo ngirigwo nginya nie ndiyo by the way muthenya ndamakire muno na ndacokirie ngatho muno ni tondu wa gutwarwo haria VIP hindi ngi ukikana nyona handu hangi ukikana kona igongona ukandwara o hau ukana rwo kundu kungi ukandika o andu tacio wahete wira makindwara hau tiguo na ni tukwenda gucokeria ngatho cia manyandiro othe metikirie kwiyumiria muthenya ucio wonete twa andu igana kejuge mwari andu ta guest video ni mwari andu ingi andu othe mari ihura woni tara igana ngiroro gwo ni twakinyite andu 20 Ndwaki we nawe ni wikagirira mwaki biu ni twari andu ingi muno Hemeo yothe ri hemeo we wabangite ite cigana yari andu ta 3,000 uguo na andu amarugamite kuria njari na aria maikarite hingo-ini ri na aria maikarite raini-ini tondu igongona ri githiro niguo ndamakire ri ureciria andu acio ni aingi gukira ite ri marita maita matano maite ri acio ni andu makiria ma 20 acio ni aingi thank you na ni tukwenda gucokeria ngatho andu aria metikirie kwiyumiria gutu support in all the ways we are so grateful na tukwenda gucokia ngatho Kezia no atugeithia no aruta wira wa ngoro yaku no ita wendi o ni igana wa muthuri umwe wendi ndaigua kiuga this is my ni averie no uyu uhotanaga atia na mundu uyu tondu rimwe ni twaragia uhotanaga atia nake umuthi warie ba no kugeria na kwiyumia the fact is kadeno ni njega okay ni maundu mariku tutamui o ni muthuri na nuthu mise tondu gutingiru kiata kugarwo ni mutumia bibtangana niguo mutingireha na iguru akoe sawa rĩu akoe sawa uguo mumuona media ri uguo akoragwo nyumba no tani no tawe gurukia kono bioke gurukia tondu no ngiyoke gurukia nigetha guku kuhande uguo gugutuika ati ni wahurwo ruhi mundu wa Ngai ndarekereirio kobi ngigua nduma reke ngwire ni wiki yothe yathire ndatwa njigua gutuki wahurwo ruhi niki mathiko ina thina wambiriirie mutumia uyu ari ona kiono hukumo kiambiriria tukiuma na rivaro ri haria ri ngioya video cia kota content creator aria ngiona ajoro ta kimenya hena kaundu ona ndarä u ndakinya mathiko-inä tondå niä ndia mabuatire ndagä njä rengä tondå ndä content creator ngĩkinya mbere yao rĩ ndakorire already ona me mbere yakwa na kwĩna jamu so twaingĩra kũrĩa rĩ event-inĩ kũrĩa stadium rĩ ndaingĩra nĩ ndasucceedire kũingĩra wega no ndauma nĩ anyonire na akĩra marĩ mũrango-inĩ atĩrĩrĩ mwanake ũcio ndakagere haha rĩ ndakagera rĩngĩ macoja macio marĩ hau rĩ kumbe nĩ makabira na nĩ manjũĩ ngithi kuhituka makija weru ndukahituka no ithuĩ twagwĩtĩkĩria wĩke atĩa ũhĩtũke gwĩtuĩka hau njikarĩte rĩ nĩho mwĩrĩ ũkũgerera na no atonie ndĩho hena content creators aingĩ gwĩtuĩka content creators othe arĩa me hau mambe maume nja mwĩrĩ wahĩtũka moke maikare ha hau red carpet-inĩ na ngĩona arĩ wega nona ndauma mwĩrĩ ũgĩcoka anyona thutha rĩ andirĩka na moko anyitĩte ithandũkũ rĩu ngarigwo atĩrĩ nĩ ithandũkũ ekũnyita kana nĩ egũtindĩka andirĩkage na
ngimenyaga haha hena thina ngimenya ni tondu ndikwenda vurugu na ndikwenda maundu maingi na ndikwenda gwicambithia ndatigire horo wa drama ni kwera ngwehera andu ariku ngiuma hau ngithi haria mbere kuria Karango maikarite reke ngwire nake Ngai akiringa kiama giconorithia ndui nie Karango anyo noguo mena Martin wa Janeti makiwa mwana kesho ni ekiriro rwimbo hindi kwari ihinda ria ira ni ndathia mundu wa Ngai reke ngwire ni kwa ndamenya hau kwa ndari ndekaga uguo wona hindi ndekaga uguo nigetha orere kuinda ndirainda mundu wa Ngai reke ngwire ndari kwa maitho mandorago mundu wa Ngai na ndikamenya basi riu no ngororiria wega waina nginya extra endi ngaina extra pio kwa ndamenya ndirainda mbere ya nene me kuu ndigwo nginya huku nginya aria matare thutha na mbere me kuu othe ngiina ngi perform ngikena muno ucio no amuhutirie muno ngiuma kuu ngimenya ndiguthi na mbere na content reke ni thii irima-ini githingika content cia kwa irima-ini o wega ngicoka ngiuma ngihorera handu ngicoka ringi nigetha mwiri uke nie mwiri ugiuka ri ngikora rau ndehigirwo thigari murango-ini ngeria kwarira thigari cio bakinjira atiriri he ndugitikire kuingira ringi thaa ici ukuingira mwiri weka atia waingira na gikorwo ndi patient no gitikira nona mwiri woka ona ngirora video-ini iyo mundu mukocio tumanite nake thutha haha ndi haha ona he mundu ngierire hau anga mathiko maya anga niwe we andu angianga kumukira twethu ni nda succeedire kuingira kuria thiini waingira kwari undu maita meri niki ya 50 by 100 no haria mbere ri hena jeshi ibangitwo haria waingira ngiti gutira thina wa kuingira ngiti ndira hingo na hena soja riu ningi waingira thiini ri hena andu angi mabangitwo ndungikira utare wa family riu ni ndi twathire tugikara ume content creators aingi tugikara hau na andu angi magoka magaikara hau andu a family no mareka atia marahituka gwituika atiriri andu matikoe video so ona hindi tutia recordaga tondu riri ithu tunabatana kuga kuria mwiri uri video so content creators matia video so ndigutie video ndoyaga njikarite thi gucoka gugiuka mundu ungi mari na Portman gwituika video mundu no weke atia no oe ngirigwo ndira video kihaha na hatiri maine no aturia hingiririe ngitiga no horo wa video ningi ikarire ihiga ria hau handu hena muthanga hagiuka muthigari wa nahu thiini akiuga atiriri andu mambe mathonga thonge rugongo nigetha andu a family maiganire muthigari ucio thutha wake ri niho mundu mukocio ari reke ngwire anyona uguo ndonire anyitira noiguo gutige ndu turorania akinjukiria na iguru akinjira toka hawe akinjura niki unjuragia ni gutige ndu turanagia nake gutige ndu turanagia ngimenya riu nira ndi kunyitwo ni mundu mukanjoke njike atia ngire nie ngicinyita ngicieka atia uguo ngimurunda thi ona ndamurunda thi nikio atathire mathiko-ini mutumia ucio ndathire mathiko-ini guthikana to ni agire gikonguo agiukira okirire na ruhi ndaiguire pa ngimenya riu basi ndi ndathira ngithingikarira kahiga ni ndaiguire agicoka akira thigari ciake cukura ya Nairobi arutwo nja ana thigari kindu inyanya ciake ni ma succeedire kunjoya na iguru makinginyia gate-ini no mundu mukojo eterirwo ni andu nja ahurwo na tiri mafanzi maihurite nja uguo maingi take mamwetereire uguo tondu makoma mumenete take nie ndi haria ri manginyia gate-ini ri gate igithi kuhingwo ri ngiuga tinie soja wa Waithaka wa Jane uria munoru akinyona na soja wa outpatient Nairobi outpatient mutumia ucio wetagwo wa ngari muthuma akinyona na angituhea wira Bruce Pinks makinyona no ngiwetagwo Deriki akinyona magiuka iya nyama kira soja icio inyo ni muyo uyu we tijo muhutie wone tukimia hatha ici inyui gicokio thiini mutumia ucio agiuka akiuga atiri ndauga arutwo nja akihura thimu ati he munene wa thigari icio cia makiwa tutire uma agikorwo o ni arauma ona ithu tutire wira ngitikirio kuingira mutumia ucio akiona kairitu kange hau getagwo Mary Mwathi witikie mutumia ucio ari no cogothi agikera content yote umechukua uleta hiyo simu ni delete akioya agifuta nyamu cia kuma rucini nginya hwaini agicoka agira kairitu kau wende ukae pale kwa nyasi nona haria nyaki-ini uikare we wiki hau gitugo githigara hau na kiha tondu ni kaha ndongikera tokaga kware gaka na mundu muko atisha kuhutia ikara atisha kuhutia nie tukirikanira na mutumia ucio no horo ucio ugithira na ngiinuka na mbara igithira riu ri andu maigaga wi drama ni wendete drama nie tene ni ndendete drama tene no ni gwakinyire ihinda ngigima rohoro wigi drama ngimenya drama ititeithagia ni drama ni kungora cingoraga na mutumia ucio niwe wendaga drama muthenya ucio tondu ndatirendaga niki niwe atirendaga na ndeto cia muthuri uyu itagutinda ngigweta riu tondu ndena undu ungi agitirende naguo ri riu arageria gwetha drama ya gutuma trend ari na wana muingi muno na kwaria wana kuu kwiona ngimwira ona ungikorwo wina mbia cigana tondu gatumire kanyo nigo ndamwirire ona ungikorwo wina mbia cigana tondu kanyarare ni gukorwo ndicukura na gukorwo ndi guku mathiko-ini maya ndoka guku wiki o ngima ndakorwo ngiheana uhoro wa mathiko we wari ku we wari ku koja ndahurire nginya andu a family nginya kuria mutumia uyu no niki okire ndeka ya muthia okire Wednesday kuria
ona gutire mundu wa muinvitete aya riu we wendete drama ona te gukora cia mundu ucio tha ndiendete drama I don't love ndiendete drama niä kä rä a nyendete nä reporter nä kå report news ya ma ä rä a ya ma ite å thira ngä hithira ndakuona wä nå ingauga nä ma wä nå i å rä a endå bas kezia må ndå å yå warutanie nake kå warutanie nake å gä rai hau nä ho twamenyanä ire nake handå rendagia nduka gä thå rai tå gä cemania cå ra kana atarä cå ra arä o cå ra ndarä bombete biå tå gä cemania no twacemanirie nake through sister yakwa niä eke njuge atä rä rä nä ndamuonete kabere akä ina haha thä ka na eke njuge ndamuona rä no wenda må ndå wa å guo no ndå ngä hota kå må kinyia nä cå kå ra no nä wa mä enda tå tiacokire tå kä ona na ihinda rä u no sister yakwa oka gä thå rai kå rä a ndaikaraga rä okire akä njä ra he mwana gä tagwo cå kå ra ya Nairobi na nä inaga ngä thiä ngä må search YouTube ngiona å rä inaga kä namba yake ndamä oire hau YouTube-inä yake rä a kwä kä rä te namba hau ngä må hå rä ra ngä mwä ra rä u sister yakwa kä njaniendaga no ende kuonana nake ndä sister yakwa karä a kanini endio gakä rä class 8 haya akä njä ra atä rä rä he handå ngå thiaga kesho må thä no å ke tå thiä ngä mwä ra ä ndingä thiä tondå nona nduka ä hingagwo thaa 4 thaa 5 na nä mwacemani na må ndå å cio hä ndä nä wakwä ra må thi kesha nä å yå nä ambä gå gwä ta kesha nyimbo ici inaga nä cia kä goco kana cia kä goco koguo nä må honoku aya twende kazi haya rä u rä ona nä ndambä te kå mwandä kä ra ngä mwä ra nä ndiå nä kä kä amå genirie agä cokia hi too beautiful nä ekåhota kwandä ka ndarä o macaria-inä kiugo kä u nä kä andä kä two wega rä u agä coka rä u akä hå rä ra akä njä ra ndä må tware ngä moni ndingä må twara akä njä ra sawa må thä ndingä oneka no nyonokire Saturday na nä Saturday ndiahingå raga wä ra tondå hä ndä ndathomaga karinda wa Saturday agä å ka Saturday koguo nawe å må honoku matå ngana andå erä atheru bas nä mendete ngai tå gä cemania nake Saturday rä u oka rä akä njä ra haya ngå må kora ngä thiä ngä må kora twenaga sister gakwa magä thiä magä kä geithania akä nyona he handå athiaga akä njä ra nyambe njoke nä egå ka agä thiä kå rä a thiaga ndiå nä kå agä coka agä å ka oka rä å rä a ndigä te rä tigua ngorire akorire ndethamba å ndå å ngä tondå å ndaikaraga gä thå rai ndaikaraga ta kuo nake wahanogora take ti take nä gwä kä ra o tå kuo tå kuhä o guo nona tondå karugario ka må irä tu rä u niä rä agä å ka agä kora rä u ranga å nä må irä tu ranga no ndä kä må tua må tumia må thenya å cio agä å ka agä tinda nduka-inä ndärageri kå mwä ra thiä ndarathiä ndarenda gå thiä twanjia hau rä u kwaria aya oka Saturday agä å ka Sunday agä å ka Monday agä å ka Tuesday tå gä kora twendanire ithuä rä u nä må kä ambia kwendera nä må raceranä ra nä å ranjerera niä ndiå gwake rä u tondå niä ndakä rä hau gä thå rai-nä ho ndaikaraga o hau kä anjia gå cera agoka nä ona ndaikaraga o hau nduka-inä nä hagayanä tie rä u harä na gä tanda gä akwa ndakä rugagä ra o hau nä onokaga gå cerera hau gä tanda-inä nangä ingä rire hau gå coka gå cera atä a tatå he å horo togå ka nduka-inä kuonania atä a ndä reka rä u atigaga ndahinga nduka okorwo nä thaa 5 rä u agagä tiga nä ndahinga nduka rä twakä arangi agacoka akainå ka mwacoka rä u kå menya nä mwendanä te rä we nä å gå thiä kå må cerera ndoimire å må cereire må cereire rä u ahenereria rä u makä ria akå henereria rä u nä tå thå ihinda rä igana atä nawe å reke tå he oro nä ta wiki ta igä rä we wiki igä rä å kä må cerera må cerera ambire kå henia tå itå gacuti rwä mbo rwake tå thiä gwakwa ä å thiä wone nä kå njikara na which is very okay må ndå nä arwaraga å kuruta må ndå kå rä u niä ngä gä thiä ngä kora nyåmba rä no menya nyåmba ya rå mä å rä gä koragwo kä hana å indo kä rä u ngiuga atä kethambie tå indo gå kå ngä tige nyåmba ä theru njä gä te å guo gwä kinyanga thaa ingä ngä mau ndenda kå inå ndenda gå coka wä ra-inä ndå gå thiä å rä rucagä ra wä ra gå kå å gathiä ngä wä ra aca ngä rara må thenya å cio rä u ndacokire gå thiä nä å ratengeria cärĩmbasi ä no må thenya å cio rä wa gå ikara kuu å guo rä mwanake nä ekuga nä arenda å ndå ndarä na ihenya
Ari patient. No nĩ akĩrũmire gakeki. Nĩ akĩregaga tondũ rĩu ndiũĩ ũhoro ũyũ ndĩramenya. No we nĩ oĩ. Wega. Nĩ succeedire mũthenya ũcio. Karangire. Ũtukũ kĩrara mũtekũhutania. Nĩ wega biũ. Ndĩrageria no tũtiĩhota tondũ ndiĩ ndiũĩ. We nĩ ũregire. Okay, okay. Nĩkĩ gĩkĩ yani nĩ ũramaka. No gũgĩkĩa. Ĩra gũgĩkia rangĩthi. We nĩkĩ ũragũithia Jesse ũguo? We mũtumia ũngĩ mũikia arĩ virgin na nĩ virgin mekoma nyingĩ mũno. Nĩ virgin mekoma nyingĩ mũno tondũ nĩ maheagwo story rĩ arĩa managĩkorwo virgin makauma virgin. Rĩu arĩ na ngoma nyingĩ mũno twagianire mũno. Handũ ndagĩthiĩ kũruta kauba na hau thĩinĩ gĩgatwara na kũu gĩtanda-inĩ. Nĩgetha tondũ menye ndarĩ na Jesse yakwa kanendo kabioro ka university na kanengeta kachupa. Na ndiĩ ndamaigua ũrĩa tũrerana nao. Ũrĩa kũmaka kũnene kũrĩa kwambakirie mũirĩtu ũyũ rĩ na hau gĩtanda-inĩ rĩ tondũ ndeciragia atĩ ndekũinũka rĩ. Oni ndaingĩra na uba. Akĩrigwo nĩ yake. Kĩgeria kũgagana ũkĩgũtha ihiga ngĩmenya atĩrĩrĩ. No gasaxi. No kũrĩ iga. Rĩu mũirĩtu wa mũthenya ũmwe nĩndamũhenirie rĩu after rwĩmbo rũu nĩndacokire ngĩruta rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo ũrathi. Ũrathi wa Ngai. Ngĩmwĩra tũthiĩ tũgacuti rwĩmbo rũrũ. Rĩu nĩaregera kũrĩa wĩra-inĩ. Na rĩu ũmenye rĩu kũnja gĩ-feeling kĩrĩa ndarĩ nakĩo hĩndĩ ĩyo ndaigua ta gĩkũnyumania. Twathiĩ gũcuti nguo ikĩgĩa gĩko ira nawe ngĩmwathiĩ akahũre nguo icio acoke athambie indo arĩkia gũthambia indo icio ngĩrĩa rĩngĩ agĩthambia rĩu nginya ũmũthĩ ndũrandĩaga nguo igĩa gĩko nginya ũmũthĩ ndarĩinũka no mũthenya ũcio Ngai nĩagũkuongereire hinya rĩu Ngai nĩanyongereire hinya ona ndamũrehete gũkũ tũrĩ gũkũ nĩkuo maũndũ mothe mambũrĩkanĩire mwokĩte gũkũ nĩkuo maũndũ mothe mwakomire gũkũ nĩkuo maũndũ mothe rĩu mekĩkire ona twakena mũno gũtũrehe gũkũ koguo today is our first time to be an anniversary of this house of this media. This is the anniversary of breaking news and breaking the body. Okorwo breaking the body yake. Okorwo breaking the body yake. Na nĩtwarĩhire wega mũno. Kwarĩ kwega we. Itanda cia gũkũ nĩ njega mũno by the way. Mũkawa wĩna itanda njega mũno reke itiagambaga gigi. Warĩire gũkũ Kecia? Gũkũ twendaga gũteithio nginya nĩ Asha nĩ mbu ĩrĩa yarĩ gũkũ. No Ngai agĩteithia. Rĩu rĩ kwĩna ndingĩ mũno rĩrĩa ndĩmekuigua gĩtwo cũkũra ũrĩa warĩ cũkũra wa Nairobi rĩ. Is it a true story? Nĩ story ya ma. Nĩ mũndũ wa Ngai nĩndĩkanyuĩrĩire na nĩnyonete maũndũ maingĩ. Niĩ ndingĩpandĩka rĩtwa rĩhana ũguo. Na kĩrĩa gĩatũmire ndĩrĩte ũrĩa warĩ cũkũra wa Nairobi nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria andũ aingĩ na makamenya nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo ũrĩa warĩ wa cũkũra wa Nairobi. Niĩ ndatuĩkire cũkũra kwa mwaka-inĩ wa 2008 hau ũguo. Ĩndĩ oima kwanyu mũciĩ? Ndauma gwitũ mũciĩ na ndauma nĩ tondũ wa mathĩna. Mami witũ arandihithaga story yake nĩ mũndũ wa kũnyua kanyamũ. Okay. Ona mũthĩ. Okay. Na niĩ gũkũra gwakwa ndakũra njũĩ mami witũ mũrĩu ndirĩ ndamuona ena mo person mũndũ mũrĩu. So nĩ twena mathĩna maingĩ mũno tondũ angĩahotire gwĩbanga na mũthenya ũmwe nĩndamũikaririe thĩ ngĩenda kũmũria nĩkĩ gĩtũmaga anyue njohi. Akĩnjĩra mathĩna namo marĩa areretwo namo nĩ nyina ona nyina akuire o atĩa. Ũguo. Rĩu nĩ mathĩna macio nĩ mandindĩkire mũno ngĩona njuke nduĩke cũkũra tondũ kũrĩa gwitũ gwĩ kana gakuire nĩ ng'aragu ngĩona niĩ ndieterera gũkua nĩ ng'aragu. Kwanyu mũrigana? Gwitũ twĩ ciana mũgwanja rĩu harĩ ciana iria ndagĩkorire ndaumĩte anga tũrĩ atatũ ngĩkora kwĩna ngĩana na by the way gũtirĩ mũndũ ũĩ ithe ona mũndũ arĩ o baba wao so na tũrĩ kĩmetha ihinda rĩakinya niĩ ngĩthiĩ ngĩtuĩka cũkũra Naikuru ngĩũka ngĩtuĩka cũkũra Nairobi ngĩambia kũhacũra ngĩthiĩ ũguo ngĩtuĩka mũici ngĩtuĩka mũici wa gũthiaga na tũhiũ ndirĩ ndoraga no nĩndĩ ndakĩgurara ngĩũguo kidogo tondũ ũndũ ũngĩaga na thimũ ngũtigie na kĩara nginya ngũrege kĩara ngĩtuĩka mũici no Ngai agĩũka ihinda rĩgĩkinya ndaikara kũu mĩaka 13 ngĩcũkũra ndĩ mũici ndĩ mũndũ ũtarĩ mwega na mũtũrĩre wakwa wĩ mũthũkanu mũno niĩ ndaikaraga na nguo ĩmwe nginya mwaka na niĩ reke ngwĩre ngũgĩ wa Karanja tondũ Ngai nĩ andutĩte kũndũ kũraihu mũno niĩ nĩ ndanagũrũka tondũ nĩ ndahũthagĩra ndawa cia kũrebia nĩ ndahũthagĩra cocaine nyua gamu ndahũthagĩra cocaine gamu bangi nganyua nganyua tegereto na nganyua tegereto nĩ ndũĩ nĩ tegereto nĩ ndawa na nganyua nyamũ ingĩ ta MC nĩ maguta ma ndege matwĩkĩraga haha ũguo na rĩu nyamũ ingĩ ciĩtagwo heroin icio ciothe ndahũthagĩra na tegereto na niĩ ihinda rĩakinyire ngũgĩ wa Karanja ngĩrigwo ngĩtuĩka mũndũ useless ngĩambia kũrogotaga maratathi ndathiaga barabara itarĩ nguo no ngwenda gũkũmakia ngwĩre niĩ ndiũĩ gwathire atĩa ngĩhona ukihona niĩ ndiĩ ndathiĩ rehabilitation mũthenya ona ũmwe no nĩ ndahonire ndekorire kĩara-inĩ o ũrĩa mũndũ erigagwo na reke ngwĩre mũndũ mũgũrũki nĩ amenyaga nĩ mũgũrũki no harĩa akoragwo arĩ ũgũrũki-inĩ nĩ handũ atangĩhota kwĩruta ke ngwĩre mfano ya mũndũ mũgũrũki tondũ ndũrĩ wagũrũka
he horo we pana mundu muguki nona ngirathi ya mai iria wonaga nja ngirathi ino colorless unyite ngirathi cigana igiri woengi umeike ngirathi-inĩ ĩmwe umikunike na ngirathi ĩno ĩngĩ ĩndĩ thĩinĩ wa ngirathi nĩ ndĩrona kĩngothi gĩkĩ tondũ nĩ colorless so nĩ ĩrona nja no kũrĩa ĩrĩ ndĩngĩka atĩa ndĩngiuma rĩu kũrĩa kũu thĩinĩ nĩguo ĩkaga rĩu inyuĩ mwĩ kũrĩa nja yonaga inyuĩ mũrĩ agũrũki inyuĩ nĩ inyuĩ mũtarĩ nomo we ũguo areka rĩ nĩguo gwĩ sawa wathikĩrĩria rĩu niĩ nĩ nderũmaga nona gũkũ ũrona kwĩrũma ta rĩu niĩ kengwĩre hĩndĩ ndaikarĩte ũguo ndĩ taũni rĩu nĩ ngũrũkire kĩambĩrĩria kĩa ũgũrũki ngĩona mĩtwe yakwa ĩrĩ ĩtatũ ũguo ngĩigua ĩ mĩritũ mũno rĩu bangi kĩnyoniate ngĩona rĩu ndathiĩ anyitĩrĩire mũtwe atĩa ũguo kĩngwĩre ngũgĩa andũ maranyo bangi magakinya stage ta ĩyo no makwĩre ngĩthiĩ ũguo ngĩona moko makwa me maraihu makinyĩte kũrĩa bangi kĩnyonia atĩrĩrĩ thiĩ njoete moko igũ wakoraga tarĩ kũhandĩra rĩu wathire barabara nĩ maraihu nĩ marathiĩ magĩkurutũkaga rĩu wakaranja ĩgĩkinya hĩndĩ wangoragwo ũguo njikarĩire ihiga ugakora ndeka mutwe oguo tondu igwe ndindikitwo ni andu 10,000 na uko mandindikite ndagiri gucokia kiongo tondu igwe tamenda kunyura kai bangiti njega niĩ ndĩ ndonire maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũgũrũki ũcio na mũndũ mũgũrũki ndonaga ũndũ mũnene na mũndũ mũgũrũki ndaiguaga ruo mũndũ mũgũrũki ndaiguaga nĩ gũcensaga nĩ gwĩciria ta rĩngĩ nĩ arekwo ũru nĩ gũcensa no ndoĩ tondu ũguo nĩguo mũndũ akoragwo hana no niĩ ndiũĩ ũrĩa Ngai andutire andũ magetĩkia kana mage gũkanetĩkia niĩ njũĩ Ngai nĩ andutĩte maũndũ-inĩ macio nĩ nyonete maũndũ maingĩ ndanagũrũka nĩ ndanahĩtio rithathi mũndũ wa Ngai hai gũtira guoko kwa harĩ nĩ hĩtĩtio rithathi njirĩtwo nĩ rithathi ndona rithathi nĩ njirĩtwo nĩ rithathi niĩ ngenda kũragwo nĩ tondũ wa kũiya so Ngai nĩ andutĩte woka kũri fomu mwaka ũrĩkũ ni ndari form 2019 mweri wa gatatũ kwaria ngandĩtie mwe kengwĩra gwathire wĩtĩkie Ngai nĩ Ngai niĩ twĩ kũrĩa taũni rĩ ngĩra cokora iria ingĩ atĩrĩ niĩ kũringana na ndakinya niĩ mũtũrĩre wa kũiya nĩ ndakinya mũico na tondũ nĩ ndaigua ndĩna nyĩmbo ndĩrahota gũtunga rĩ gwetha studio nyine na wona ndaina nĩ njũ mũtũrĩre wakwa nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkagĩra nona harĩa Anniversary Towers ndikũgweta ceceni ĩkoragwo hau Anniversary Towers emu-inĩ wĩtagwo Martin Janet mahĩtũka hau na ngirĩthi mũthenya ũmwe ngĩmateima na maitho ndamarũgamagia makarega gwĩka atĩa makarega ũkĩnyita mai ũguo nĩ metigĩte cokora mũno mũthenya ũmwe ngĩmateng'eria na mai ona nĩ mũiya nĩ aririkanaga ndanamũteng'eria na mai mena mũndũ wĩtagwo Grace na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Tito wa Bethi tondũ twamonaga njata ngĩgeria kũmarũgamia mandairie hĩndĩ ĩyo matingĩahotire tondũ rĩ nĩ maretigĩra cokora ihinda rĩgĩkinya ngĩmenya rĩu niĩ ti ngũmeterera ceceni ĩno tũkũmĩhũra na mahiga tuge nĩtũrenda gũteithĩka ngĩthiĩ ngĩta cokora wenzangu mahe booster ceceni ĩyo ngiuga tũmĩhũre na mahiga tũgĩthiĩ hau na mahiga hau nĩho haumire mũndũ wĩtagwo Kĩmondo wa news na kairĩtu kangĩ getagwo Maruta wĩra nako getagwo Maruta wĩra na Kĩmondo etagwo atĩa ũyũ mwerũ ũyũ wahikĩtio nĩ Mark D wahu okay magĩũka tũkĩhũra ceceni ĩyo na mahiga magĩtũria nĩkĩ mũreka nĩkĩ rĩngĩ tũkĩmera ithuĩ twĩcokora tũkorwo twĩ mĩici na twenda kũhonoka na ithuĩ okorwo tũrahonoka twĩna nyĩmbo ngĩmainĩra rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndarĩ na gathimũ ndaiyĩte na ndarĩ na karaini ya thimũ o ta itherũ manekondi kavindio magĩthiĩ magĩkĩra kavindio koguo gagĩthiĩ gagĩka atĩa gagĩtirendi reke ngwĩre mũthenya ũcio ndaraire na 10,000 ũtukũ mũgima ndarĩ na 10,000 njikĩirio nĩ andũ rũcinĩ Kĩmũndũ akĩhũrĩra ngĩcira we mwanake wĩkũ ndĩ anana ũkaha ũguo tũgwĩke interview harĩa nyeki-inĩ Kĩmũndũ tiakĩra nyeki-inĩ twenda kũingĩra TV-inĩ no tũingĩra TV no twakũhũrana na mai twenda kũu kĩ TV-inĩ agĩtũra mwakinya kũrĩa mwĩkĩte mũbehave mũkũingĩra mũrĩigana tũkorwo twĩnjia cia andũ atatũ tukĩingĩra kũrĩa TV-inĩ mũndũ wa Ngai tũkĩheana mathĩna maitũ tũkĩrũria kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ mweri wa gatatũ 2019 tũtirĩ twacoka kĩara-inĩ umwe tu no wewerire kwana te kwenda gwĩcokia twageria kũmũruta agacoka twageria kũmwenda kaiya agacoka ekaga atĩ rĩu aikaraga ũguo ta rĩu ũcio ũngĩ nĩaigire nduka akĩiga mbucĩrĩ akĩgĩa na bamĩrĩ rĩu ũranjigua agakorwo na atumia erĩ ũrandimenyaga nĩ atĩa tondũ Ngai nĩ okire akĩgarũrania maũndũ acenjirie mũtũrĩre wakwa wa Karanja niĩ wona ngĩgũrũkia mitandao-inĩ niĩ wona itegũkua niĩ ndanarumwo nĩ andũ niĩ thombaga comment no ndicokageria mũndũ ũgakora na comment 10,000 20 andũ o makĩnuma no ndacokeria mũndũ nĩwe nĩkĩ ndacũthĩrĩria kũrĩa nyumĩte maũndũ marĩa hĩtũkĩire andũ amanuma matiarĩ honge rĩa thĩna no hĩndĩ no Ngai anyambararia nĩ marona ihinda rĩa kũnuma niĩ ngiuga ndikana maka nĩ ũndũ na ndirĩ ũndũ ngetigĩra ũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ngũtũra ndĩtigĩrĩte Ngai
na ndigetigĩra andũ no nĩ ndĩrĩheaga andũ gĩtĩo ũcio nĩguo ndaigire first priority ya mũtũrĩre wakwa nĩkĩo wona ngiuma na ngũri. Okay, rĩu rĩ we Kezia rĩ mũkĩendana no nĩwamenya arĩ cũkũra to Wanjera wakorire final stages mwamenyani nake agĩũka kũrĩkĩrĩria. Ndioi wega rĩu ona rũgano rwake rũa coka kũhetwo kamia. Okay, kai mwandĩtire ihinda rĩigana atĩa mũkahikania? Tũtiendetire mũno no anga like 2 to 3 months. Na kĩhiko gĩkĩambĩrĩria thabarĩ ona ndigũcia mĩeri ĩyo nĩ yathirire. Tiga ta kiririkana wega tondu nie ndifahamu muno ri kijuge twathire kindu mweri umwe kana mweri umwe na nuthu tondu menye wiki igiri urikane wiki igiri ni wathiite gwake nyumba. I remember very well. You remember very well? Yeah, I remember. And that is very conscious, that is very conscious. Ndarikana wega biũ. Rĩu rĩ we ndwakoretwo ukimenya Wanjera wamuonete ũguo cũkũra no we amenyire na rwĩmbo. Okay. Alafu ndio ona ndiamũĩ rĩu yani kũmuona rĩ ndio ndamuona hĩndĩ ndamuonete Thika rĩ rĩu ona ndoka kuona mbica nĩ arĩ na mbica ciakwa ahũrĩte ndĩ Thika ndĩmeroreire. Okay. So rĩu hau niho ndamenyire aya kumbe ona nĩ kanda ĩrĩa ndonire igua ngoro yakwa ya mweri. We kwanyu Kezia nĩ kuna mũreretwo atĩa? Tutireretwo ũru. Mutire kwanyu mutire cũkũra? Asa tutiare cũkũra twari let me say tu sawa. Yeah. Okay. Rĩu rĩ we nĩ ũgũthoma we nĩ wathomire? Niĩ ndathomire ndakinyire form 4. Okay. We cũkũra nĩ wathomire? Wakinyie kĩrathi kĩrĩkũ? Ndiũĩ. Niĩ ndanyua bangi ndagũka ndatharũkire. Ũmenye mũndũ akora memory ya ngiri GB ngiri ĩmwe nĩndatigirwo GB 3. GB 3 ngoragwo nacio rĩmwe rĩrĩa gakũruta wĩra. Alafu rĩ mutumia akwa ndinda kumuhe wira uti ndakinyarikira maundu Facebook tondu e busy akirora mwana na maundu baria mangi riu ndi bidai ndiyandikire ora ndikamugie ribe ndandika iundu tugia tugatheka muno ni bora mwerewe tondu ugu niguo ndiria thomire ndiria ndathi cukuru no ningenaga Ngai ni uguo ko ndandika kindu bukaerewa ri gudani we mwenda na muthuru waku no mutwarire kwanyu mucii ndamutwarire undu wa mbere wari ucio ndingiathire gwake yani guikara nake itamutwarite gutu abiria kindwara kwao kwa no amutwarire mathi uyu ndamutwarire mathi na mathi akimwenda muno mathi amuhuranitie mamunju maingi muno ni kumwenda twenda murera kaiki tondu gaka niko kaiki ka mbere gutwarira mathi ndwatwarite kangi cio aginiraga niki mundu wa Ngai kagate mundu wa kunda ngutume riu ri kiko-ini muikarite miaka igana kiko-ini riu turathi kunina miaka 4 4 years miaka 4 tuhitanitie kindu maita 54 one na tugatigana ndio ria tere taru wehe ndijire kuona wina drama ukiga ni wa munyita na muhiki ungi tatuhe horo ucio na we ndukari ureke horo he andu ngirete ki riu mutumia akwa hithagirira guguthi atia ari icio ciari ndeto cia kwirwo nyara tharia mari hakuhi nake aria manyendaga ugatheria hau aria manyenda aria menda guthie macoke aria wathia magoka kire yatumire ngorwo guo ndari ri hindi yo ri ni go trust mundu ona yani no uge mundu ucio ndangigwika uguo so cia gukinyira ri ingigwa hakiri ta iguthukama riu ni undu uria ndekire na nyona ndekire uru tondu guo tugo ndabatie ri ni kwaria na kwaria undu itabatie kwaria tondu mundu ni agithia handu na alafu gutongorio ni marakara nona ndatongorio ni marakara handu nyambe njikare the days no ndeto icio ciaragia ati ni arumite gakeki we nona atari ma wehereti we dedo na tutwe we meciria maku mathima na Ngai na spirituality naki we ureciria atia ndui no gukira mundu rume so let me ekejuge ketwe atigiaga asa tondu riu we atiriri we mohorere we rikore we twa tugitetera mundu rume atol tondu ona ko ni mamwendaga ri ona mayuka kunginyiria ni menda guthukia no riu ona korwo niguo ri mundu ni abataragia okorwo ni uramwenda we thiu muonie yetiga kuonia mutumia wake ko na relationship thi mukome na kuja no tiga kundehagira nie tondu nie meina ni ndi nyumba so riu hau ni handa karidi muthuri waku ni ari kana nja ya kihiko ni atwire ni uri ni atwire tondu hena ndeto ciagithia mitando-ini ukirwa atiri wandi na ihuri yake ni wacionire ndeto cio ni ndacionire okay na ni stingimakia tondu nguri atiriri ucio wari na ihuga takiria ciara no ndiga ati ihuri ngari ria njogu ndithari cia rugi jo muthi uyu akore ciarire ri ndagiukera mwana ucio tuone mwanai
na tweke nginya DNA na mwana na tutigikirega gukirera tutingiaga gukirera mwana niĩ wa mbere njuge ũũ Ngugi wa Karanja niĩ mbere ya hingitie Kezia ndari na kana kange ndagite rĩrĩa kũrĩa mtaani na nĩ kairĩtu na kana kau nĩ njikaikagia maitho ũguo na Kezia nĩoĩ rũgano rũu atĩ nĩ ndĩ no ndiamwĩrĩte itamũikĩtie tondũ ndangĩokire wambĩte kwamba kwĩbanga we kwamba kwĩhitha so niĩ nĩnjũĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩ kana kairĩtu no ti nja wa kĩhiko tondũ rĩ nona hĩndĩ ĩyo ndiakĩhikanĩtie rĩu kau ge thĩinĩ wa kĩhiko rĩu kau ge thĩinĩ wa kĩhiko nĩ kau nĩ acceptable tondũ no ka acceptike no tũraingĩ gĩa thĩinĩ wa kĩhiko nja rĩ is not expectable and very intelligent that is very conscientious so au ndauira atĩ niĩ ndirĩ mwana ũngĩ nja wa kĩhiko tiga kana kau na ndacokire ngĩmũhe rũgano ũrĩa gwathire na bado ndiĩtĩkagia biũ atĩ nĩ gakwa ngoragwo ndĩcua tondũ kairĩtu kau twatwaranaga no megokĩrwo na macokora mamumaga thutha rĩu macokora macio nĩmokaga makahe ng'ano no rĩu nĩ tondũ we nĩanginyire na akĩnjĩra ona ũngĩaga kũrera mwana wemenya nĩ ũrĩ mwana ha rĩu mũndũ akwĩrĩte wonanĩra kĩndũ gĩaku nĩ kuonania atĩrĩrĩ hau ena kaũma nikituria atĩrĩrĩ you can imagine scandal yanyu ya gũtigana kwa nyarĩ online nĩ ya involvete nginya aciari we wathomirie atĩ ũndũ ũcio we nĩwonire wĩ ũndũ mwega atĩ such that kĩhiko gĩaku nĩ ũkĩrehe online mũkahĩtania mũgatindĩkana ona kwĩna andũ maigaga ĩhĩ ona mũrekũgũtwo nĩ mũrenda kũhotherwo nĩguo gwathiaga what is your take about it ndingĩenda ũndũ ũcio ka happen rĩngĩ tondũ ona ndoka online rĩ gũtirĩ ũndũ ndateithĩkire tiga gũthũkia maũndũ marĩa ndathũkirie maingĩ tondũ menya nĩ wa involvire nginya aciari aku moire ũhoro ũcio na njĩra yana atĩa nĩ mawoire na njĩra nditũ mũno ũndũ nao matakenire lesson learned ndingĩenda ũndũ ũcio ka happen rĩngĩ tiga niĩ ndiĩ nĩ marakara matongoragia mũndũ no rĩu nĩ ndaiguire ndikenda gũtongorio rĩngĩ nĩ marakara what is your take we kuga atĩa tondũ nĩ ũkoretwo kũ social media nĩ wa mbere rĩ njuge atĩrĩ Ngugi wa Karanja niĩ mũtumia kwa ndĩmwendete na korwo ndimwendete rĩ maita macio mothe anathiĩ rĩ ingĩanarehe ũrĩa ngĩendete ona so nĩ tondũ nĩ ndĩmwendete nĩ twanaikara thĩ maita maingĩ mũno na tũkagĩa na kĩrĩko na tũgacira tũkauga maũndũ maya matikanecokere no tondũ wa mbere reke ngwĩre ũmarĩ atĩ mũtumia kwa ndarĩ anyita na mũndũ nĩ ndeto iguaga na niĩ kĩrĩa gĩtũmaga kairĩtu gaka tũcokanwo nako nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ kairĩtu kanini na gatirĩ na ũgĩ wa kũmenya ũhoro wa maũndũ ũrĩa mahana na nĩ ahete gĩtĩo so nĩ ndĩmuoyaga na gũkorwo atĩrĩrĩ ũnini wake na mĩaka yake rĩ ndiramwĩtĩkire gũkorwo na drama irĩkũ kawe na mĩaka igana Kezia no kanini we ũnini wake nĩ ũngenagia mũno wĩkĩkuinĩ mĩaka ĩna aingĩ na mĩaka na ndũngĩona mũbuto ũyũ gũtũratũrĩrwo atũratũrĩrwo mũbuto ũyũ nĩ 15 na rũtarĩte thurwarĩ ndigana nayo ĩyo ndigana nayo na rĩu tũtarĩte nginya mbura yake nĩ ĩrĩa ya cuma ĩno mũndũ ũmwe agĩũka kũhutia nyondo cia mũtumia wakwa akĩigua coku gũthaka ũrathaka we ũyũ ndiĩ ngũmũrutithia magego marĩ mwĩkĩrithie mangĩ na mbutu nĩ ndĩramwĩkĩrithia mbutu cia igũrũ rĩu ũhotanaga na mũndũ ũrĩa tatanjĩra we tondũ ona igũrũ moragia Kezia nĩageragia no kũmũ-understand ta maka wĩiga understanding mbere no mũtũranie are you happily married very happy kĩhiko-inĩ we wĩ sawa ndĩ sawa biũ ndũrĩ na thĩna tiarera mirima na mabonde rĩu ũgakorwo atĩ nĩ ũramenya rĩu ũrĩa cioka nĩ ũkũhota kũhandwo we cũkũra wana akiucio gũkũ atĩ wĩna scandal gũkerwo anga cũkũra anga nĩ arĩire mbeca ciene anga nĩ gũthiĩte atĩa what is your response about that we tiga kũhũra thimũ ndĩ studio thaa ici twaria na Celeb we tiga kwamba kũhũra thimũ we thaa ici ũrĩa Ngugi wa Karanja ndũkambe kũhũra thimũ amboreke thaa ici tiga kũhũra ũratia kũhũra na abatie gũtũhe gĩtĩo tondũ nĩ maramenya twaria na ũru ũcokera rĩngĩ rĩu kwaragia na scandal gũkerwo atĩ anga nĩ watunyana mbeca we ndũrĩ watunyana mbeca handũ mũndũ wa Ngai thikĩrĩria tũhe ũhoro wĩtherie ndaigua ndanakorwo ndĩcũkora ndaigua ndarĩ mũici kaĩ mũici aribomaga mũthenya ũmwe is a process okay thĩinĩ wa profile yakwa page kũrĩa rĩ nĩ ngoragwo na favor ĩyo ya gwĩtiria andũ kĩndũ na makona no nĩ ndacokire ngĩtiga kũhotithagĩria andũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndahothagia ndauma nyũmba itarĩ ona kĩ ngathiĩ girigiri ngakũhotithĩria ũrenda ngiriga na ngahotithia ngiri 40
na ndamenya niĩ mbere na thwendi kĩndũ na wewe wĩ mũrwaru na niĩ ndĩ muona ndiĩ mũrwaru na ngũinũka magũrũ ngamenya ni 10 ciakwa kana itha na no kanengera rĩu we warĩkia kuona goko kauga ndagwĩtirie mbia no rĩu kororia gũteithirie rĩ ingĩrutaga kobia ya gũka rutajia nyume hathie girigiri thikũ 4 ngũcangithirie ngiri kana thikũ 4 na mũtumia akwa hau na mwana ngarũgamia maũndũ makwa njũke ngũteithie we na we ndwenda kũndeithia nĩgetha hote gũka rũciũ coke ũke rũciũ ũhũre uge atĩrĩ ndarĩa mbia ciaku na niĩ nĩgetha maũndũ macio makinye mũthia mũndũ ndahũthĩirie wa mũico nĩ wa cancer he mũndũ ndahũthĩirie wa cancer wabataraga milioni na 500,000 ngĩmũhũthĩria 600,000 ndathiaga gwake o mũthenya na ngari yarĩ ya gũkombora na kwarĩ kũraihu koguo ndahũthĩire makĩria ma 15,000 ndathiaga o mũthenya acokire kuga atĩ mũcokerie 15,000 ciake akĩriga no mbia iria ciothe ndĩmũhũthĩirie akĩona ngiri cike 15 alafu maũndũ ta macio marehwo online rĩ woneka wĩ mũndũ mũru ngiuga niĩ tarĩu ona inbox yakwa ihũrĩte ũũ ingĩkuonia kũrĩ mũndũ ndũmĩire nginya nyondo nipo ina cancer na nĩ ndingĩpost tondũ mũndũ ũcio ngũpost one mbia na nĩ ingĩkanekĩra ngari maguta tondũ tikua atĩ tondũ nĩ tũikaine atĩ twĩna mbia wae ngomba nginya 300 ngũre waru cia mwana ndamũpost acoke one mbia afia no agacoka gũkakua nĩ aheire fare na andũ riboti ĩrĩa ĩgakinyĩra andũ niĩ ndirĩ mũndũ mwega hothithagĩria andũ ngĩmatunya mũndũ ũcio nĩ ateithĩka no after kuona mbia anjagĩra kĩene nĩkĩo ũrona gĩkũyũ-inĩ na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ andũ arĩa mangĩatũteithirie twĩna thĩna nĩ mathirire Karangũ wa Mũraĩ mũthĩ ndangĩhũthĩria mũndũ tondũ nĩ twamũhũrire Kĩnyanya ndangĩhũthĩria mũndũ tondũ nĩ twamũhũrire ũmũthĩ ũyũ tũngĩenda gũteithio twĩta agĩkũyũ no tũthire okabi-inĩ twĩre Dani Wema tũteithie twĩre Rico Mondi tũteithie nĩ mũgĩkũyũ mũthĩ ũrĩkũ ũngĩrũgama gũhotherwo mbeca tondũ nĩ twehũrire tũkĩnyara na tũkĩagĩra kĩene ũguo nĩguo kũhana gĩkũyũ-inĩ ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũrĩa ũngĩtua kũhũra mũno ngũgĩ wa Karanja guo ikarĩte ũgĩthiĩ wega nĩ mũgĩkũyũ gũtirĩ mũkabira ũka gũkũhũra oa marakuwa igũrũ no magagũcokia thĩ ũrĩa makenda gũtirĩ mũgĩkũyũ tigarĩte ũngĩteithia gĩkũyũ gitũ no tũthire kabira-inĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũrona twĩna gwithua ta gĩkũyũ twĩna thĩna mũingĩ mũno wa kwĩyenda na ũiru nĩguo ũtongoretie gĩkũyũ nama o ũrĩa kwarathĩtwo gĩkũyũ nĩ gĩgekĩra inyatha na nĩ tũgakuĩra iruko rĩmwe ũrathi ũcio nĩ ũkahinga tondũ wa mbere gĩkũyũ nĩ tweyagĩire bata na tũkĩyagĩra kĩene Ngũgĩ wa Karanja ndingĩenda kuona ũgĩtwarithia gakari kega na ingĩmenya nĩ karũni na ũrutaga mbeca TV-inĩ ĩno yaku ngũmenya ũrĩa ngũthũkia wĩra waku gakari karĩa ũkaremwo kũrĩha nĩgetha mũthenya ũrĩa ũthũkie TV ĩno nĩgetha ĩthire nĩgetha ĩthire gakari karĩa ũrĩhaga ũremwo kũrĩha nĩgetha mũthenya ũrĩa gagatahũka kwanĩka nĩ watahirwo ngari ũthũkũme nako na mũthenya ũcio ũguo nĩguo ũgĩkũyũ ũrĩ na mĩtugo ĩyo ndĩrĩ ũkabi-inĩ ũgĩkũyũ-inĩ tondũ mũgĩkũyũ kuma o kĩambĩrĩria mũgĩkũyũ arĩ mũrathime nĩ Ngai na mũgĩkũyũ nĩ ahetwo ũgĩ mũingĩ mũno no nacio ndũrĩrĩ ikĩmenya Ngai nĩ endete mũgĩkũyũ na nĩ ahetwo ũgĩ mũingĩ mũno nĩ atĩa mangĩhota kũnina ũgĩ wa mũgĩkũyũ ũguo nĩguo mekire makĩnya mũgĩkũyũ nĩ endete ũrĩmi mũgĩkũyũ nĩ endete mbeca na nĩ endete ona nona makĩamba makĩnina hinya witũ wa ũrĩmi kĩnino kĩambĩrĩria iria macani mothe magĩthira mũgĩkũyũ akĩaga mbeca ũmũthĩ no wĩtĩrwo ciringi 500 ũtuĩke gun na ũteng'ere ihenya tondũ kũruta mbeca gũtirĩ nĩ turete nginya agĩkũyũ aitũ ahunjia aitũ andũ othe no kũhũrwo marahũrwo nĩ mekũhũrwo mũno tondũ onao no marehũra ithuĩ gĩkũyũ ithuĩ tũrehũra ithuĩ twambire twamenirwo tũkĩmena gũtirĩ ũndũ tugaga ũgakinyanĩra no kuga nganga gĩkũyũ anga wa mũmbia ngana wao kwĩtĩkĩra mawĩtĩkio matarĩ na kũrĩa marĩ tũgĩteanĩria ũndũire witũ tũgĩteanĩria kĩoneki gitũ tũgĩthiĩ kũnyitĩra cioneki ciene tũgĩtiga ũhiki witũ ũhiki twahikanagia tũgĩthiĩ mohiki-inĩ mene ũcio makĩhikania ithuĩ tũkoragwo twĩ nja ya ũhiki aterũgamĩrĩria ũhiki tũheagwo matigio ũrĩa gũkĩhanire okay Kezia nĩ maũndũ marĩkũ tũtoĩ megiĩ mũthuri ũyũ we ithuĩ no tũmwe gũkũ ithuĩ twĩcũkũra ta ũrĩa warĩ cũkũra ta mũndũ wa drama nĩ mũkora nĩ mũndũ wa kĩberebere ũguo gũkũ social media nĩ maũndũ marĩkũ macio tũtoĩ personal ma mũthuri ũyũ maũndũ macio no tarĩu thaa ici mũndũ ũngĩhota kũheana ũhoro wakwa nĩ na blessing nĩ maũndũ marĩkũ macio tũtoĩ he's a responsible husband nĩ mũndũ wĩ ngoro njega nĩ mũndũ hana atĩ ũngĩtua kũmũ describe okay one thing
ndenwe ngoro njega piu arabu nĩ mũndũ rĩrĩ mwahĩtania rĩ nĩoĩ kuga sorry amenya nĩ ahĩtia na amenye nĩ mapiu piu nĩ ndahĩtia nĩ ekũmenya ũrĩa ekũhanda ũcio na no ekuga sorry ũndũ ũngĩ nĩ mũthuri ona nĩ mũndũ ũrahota kũrora maũndũ ma gwake nyũmba wega piu atĩ agatiga nyũmba ĩyo nĩ ngenu na maũndũ mesawa wanyita nĩ mũndũ responsible atĩ twĩ sawa wa mũira athiĩte na kũu maũndũ marĩa mothe areka rĩ akamenya ithuĩ twĩ sawa na let me say ngĩmũ describe nĩ mũndũ mwega biũ tiga no harĩa maonje matakĩagaga na maonje matiagaga rĩu nĩ tuonete rĩrĩ twanonoke Saiboburu gũkũ kũrumwo Jaza Thandi ũrarumagwo hĩndĩ ya mathiko-inĩ ma Betty Bayo na arohuruka ũhoro how does mũndũ iguaga atĩ hĩndĩ ũrarumwo ndatigire kũigua nĩ ndiendaga kũigua mũndũ akĩnjĩra ndathimwo nyendaga ũnume tondũ nĩ ndamenyerire nĩ ndionaga andũ ta monaga wega wakwa so nĩ ndamenyerire kũrumagwo kuma o kĩambĩrĩria biũ ni posta kidogo ngora comment ngiri thano cia irumi ni ndatigire kuona ndo munene ni wetekirire ni ndire da nyita thimu yakwa ngaburoka mundu I never tigetha wone beti wetumaga ndure kiu wonaga to tangigia ni njue no ugie kiu wonaga ta itangigia ni no ugie ni ndiburokaga mundu othe unumaga no ndakirigwo ndi tondu ndarigwo nginya ndu amanumaga tha ici manjira you are blessed Gai. Iba ithe mweri. Iba hingagira nyumba uguo ngarira handu ngarigo ndi ui. Yakirigo ndi ukanduikite. Tethaici we ha. Ni mundu akuruma ngui akuruma kihi agagwita ate agacoka ukona Gai then you are blessed. You are very cute. Ngaigua ta nguthira ere njigua nguthira. Gai ere njigua nguthira ndi. Neje. You are very romantic. Mundu aria njira uguo inbox you are very romantic. Ngimuigirika ya mukara kaugaga wewe. Kana kagigekago. Rĩu rĩ Kezia, how does it feel kuona mũthuri waku agĩtũrora online? You know, ithuĩ no tũmũtũrore gũkũ ũguo, but we as a wife, mũiguaga atĩa? No ni makaga rĩu. Ũkĩbaka njiki atĩa? Tondu aiko hatiri undu turakiona mwega wake ri ona apost ki ona oneka atia ri ndingĩka ũndũ tiga njĩtĩkĩre o ũguo kũrĩ. Does it affect you? No. Do you read those comments? Wega biũ. Tukenete. Affect na njĩra ĩrĩkũ? Nona akĩrumwo. Ĩni. Hena mũndũ mwana mũruma ũgathekora nawe. Ĩni wega biũ twĩna gĩtanda-inĩ kwanja tũtarĩ nguo tũhutanĩtie. Tũikarĩte tũthekaga tondũ tũthekaga ta gĩithuĩ. Tũthekaga. Mũndũ ũcio amũrumĩte atĩa? Kwae. Anga gũtirĩ ũndũ tũkwerwo. Ina gĩtagwo kĩhĩanga ndũkarigwo ta ya maĩ mamu. Ngera bebu andore kana nĩguo. Akona tiguo tũgatheka. Rĩngĩ mũndũ ũcio aramũruma ikarĩte ũguo ena stress no wakora rũciũ ngũgĩreke ngwĩre akĩmũ inbox akĩmwĩra atĩ anga nyina nĩ mũrwaru agacoe anga kũrabatarania ĩni o andũ acio mamũrumaga no mamũkoraga inbox. Rĩu njũria atĩrĩrĩ ũngĩra andũ atĩ arĩa makũrumaga haha online you know be hau ũguo nĩ maragũcinũra nĩ mareka maũndũ marĩa ũngĩra andũ ta acio atĩa? Niĩ andũ ta acio ingĩkena mũno mangĩthiĩ na mbere na kũnjinũra nĩ inyuĩ ndĩrarĩria we ũngĩthiĩ na mbere kũnuma thiĩ na mbere kũnuma ihinda rĩngĩ gakinya ngoro yaku ĩnyende wone ndikũhĩtagĩria na njĩkaga ũndũ ũrĩa theriri Ngai agagũteithia ũkagĩa na ũgĩ hĩndĩ ĩyo tondũ ngwĩta kwĩra mũndũ ndagakũrume mũndũ wa kũruma no agakũruma tondũ no igua gũtirĩ mũkabira ũnumaga nĩ no Gĩkũyũ so nĩ andũ maramenya nĩ kũruma maranuma so rwa mũnuma nĩ njokagia ngatho mũno na nĩ ndĩte haha nĩ inyuĩ tiga nĩ inyuĩ ndikinyĩte haha na ndawa mũthĩ na mbere na kũnuma ta rĩu niĩ ndagũrire gathuti ka blue gathuti kau ka blue ndarĩhirwo nĩ Facebook tondũ wa kũrumwo so ndĩrahoya mũthĩ na mbere na kũnuma ngũre gathuti ka blue akina ta ya ready na nĩngũcokia ngatho wega ĩni rĩu rĩ mathiĩ na mbere gũkũruma ĩra mathiĩ na mbere kũnuma niĩ ũkemba tondũ ta wacenjirie Kai nĩ ariĩ ndamone ta ndacenjirie nĩkĩmone njikarĩte ũguo nĩkĩmone njikarĩte ũguo tũrugwa maũndũ marĩa bangĩte ihinda rĩrĩ nĩ megũcoka magegie nginya ndũrĩrĩ mũno tondũ niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũnene wa cukura ciothe cia Kenya na no nginya twĩke maandamano na cukura ciothe nĩgetha mũtuĩke a kũrorwo no nginya tũrorwo kwanja nĩ thirikari
no nginya government ĩtwĩre mbeca iria yako cia cukora na cukora itinda igĩkoma kũrĩa barabara reke ngwĩre ngũgĩ korwo ndaruta kĩratũ gĩkĩ wone matharau marĩa ndekirwo nĩ mũndũ no make gũkũ taũni rĩ no takataka ici wonaga gũkũ he nyamũ ithecagwo nacio nĩ kanjũ tũnyamũ twana kamũguĩ agatheca takataka ũguo akanyita agĩikagia ngũnia ndathire kũhoya mũkanjũ 10 agĩtheca na kanyamũ kau kũgũrũ agakiumĩrĩra rĩu hĩndĩ Ngai andeithirie ndauma kĩara-inĩ rĩ ndagũra kamacini ga speaker rĩ mũkanjũ ũcio rĩ arĩ ũmwe ũrĩa wabutĩtwo wĩra kũrĩa gwa takataka agaikio kanjũ-inĩ ya taũni ya Inegene waigua akĩngora handũ ngĩina na ga speaker ĩno ndambire kũruta thurwa rĩ mĩende mũhũre na mai no amũhũrie namo atĩ kana no koria mũndũ ũcio andũrire haha atarĩ na tha na ngĩra cukura icio nginya tũkĩmũhũra mũno na tũkĩmwaka nginya mathugumo na mai tũnanjĩkire ũru mũno reke ngwĩre ma mũndũ ũrĩa wothe ũnyũrũragia mũndũ na cukura icio wonaga reke yambe ndute ngobia ngere ciugo icio cukura icio wonaga nĩ ndiarĩ cukura niĩ ndĩ na ũira wa cukura ta 70 andũ mĩtũrĩre yao ĩcenjetie cukura icio wonaga mũthenya ũmwe nĩ igatuĩka kĩndũ na mũndũ wothe ũhũthagĩra mũndũ ũru na akamũkua ũru ũmenye cukura ihana ciana itiriganagĩrwo nĩ mũndũ wothe wananjĩka ũru ndiriganagĩrwo niĩ nginya ndoka ũini-inĩ kũrĩa andũ matahiũkire na njĩra yagĩrĩire o aini o ndakwĩra kũrĩa andũ matahiũkire na njĩra yagĩrĩire ndathiaga stage aini othe makaina na tondũ nĩ mũini ũraheana aini arĩa angĩ mekũina niĩ ngaimwo no mũthĩ tũinaga nao stage ĩmwe makamaka mũno makarigwo ndĩo na ndĩrakĩrigwo ndĩo we ũngĩkĩrigwo wĩyo nĩ kũndũ kũrĩkũ waraira kũrere mũndũ ũkarigwo kana nowe atĩ kana no niĩ ũreciria kũina igongona-inĩ rĩaku no ũguo ndakĩrigirwo ndĩo hĩndĩ ĩyo niĩ ndagĩkoncentrate na maũndũ marĩa mangĩ niĩ ndendaga ona njikare hau mbere ndĩo selfie ndĩ hau kĩgongona-inĩ njarie ndorete kamera ũguo ngĩona nĩ ngũkia hapa ni wapi ĩno ũguo ndendaga gũteng'eria ndĩ nyoro akiuma ndendaga kũmũteng'eria atĩ hũre ka selfie ndigwo ndĩo mũthenya ũcio ngĩona ngũnengererio kobi ĩngĩ ndamenyagĩrwo ira nginya kũrĩa mathiko kwa Betty Bayo mũndũ ndaithire Ngai Bwana ĩrĩa andũ othe marigirwo niĩ ngoragwo ndĩyo rĩu rona thaa ici ũmũthĩ reke ngwĩre rona gabica gaka kambe kahũrwo nyambe thiĩ njũrie andũ ndĩyo tondũ niĩ ona niĩ ndĩretĩkia twĩ nawe ndiĩ ndĩretĩkia twĩ nawe atĩ rĩu gĩkĩra gĩkĩ cati tena mũtoto ndiĩ ndĩretĩkia waraiciamini rĩu rĩ ndiĩretĩkia nĩ watari waku ndũbĩndĩte ni wakwa nĩ ũbĩndĩte rĩu ũkĩmenye tũtirĩ level rĩu wĩre mwa igũrũ mũno rĩu rĩ tũũria atĩrĩrĩ ndĩrona nĩ mwambĩrĩirie content yaku na Kezia how is it taking you niĩ nĩ ndwaraga wega mũno tondũ nĩ my babe na ũtige kũmwĩta Kezia na wamũthũkĩria rĩtwa etagwo atĩa etagwo my babe ũkamwĩta your babe kũrĩ kũmũthũkĩria rĩtwa haya Sukuras babe yeah ũyũ nĩ my babe na nĩ angenetie mũno thutha ũyũ kwanja kũmatiga no ũyũ nĩ ara why wauma mwaki nĩake ngari ũkũrũ reke ngwĩra wanyendeire mũtumia ũyũ wakwa angĩona ndahĩtia nginya rũhĩ nĩekũnengereria na niĩ ndingĩmũcokeria tondũ ndĩambe ndĩ na mahĩtia kwanja reke ngwĩre mũthenya ndathire we wanahũrwo nĩ mũtumia ũyũ ndĩmwĩtĩkĩrĩtie ngũthe ekũnjikarĩra na hũre na gwakwa kũgĩe thayũ reke hahũre no angĩkorwo kwaga kũhũrwo gwakwa kwage thayũ reke gũikare we tũkwandĩka harĩa tuge Cukura nĩekũhũrwo nĩ mũtumia reke ngwĩre mũthenya ũmwe ngĩhũrĩrwo thimũ na mũtumia wakwa aigua thimũ 0% nona thimũ volume aigua nginya ũrĩrĩ ũrĩa ũrauga ngĩhũrwo thimũ ngĩrwo ngatucemania handũ hana ngĩra mũtumia ndathiĩ Keca ndio nĩ thaa 5 mũtumia akiuga atĩrĩrĩ ndauga ndũgwĩka atĩa ndũgũthiĩ na ndio ndararia na ũru araria kena ndauga ndũgwĩka atĩa nake njĩra ndũgatice kũhingũra mũrango ũcio niĩ ngĩthiĩ atĩ na kambagi atĩ ndĩkuithĩtie bara atĩ ndathi kĩrĩma-inĩ ngakeca no ti kĩrĩma-inĩ wathiaga mũtumia agũgĩa intaneti ndauga atĩrĩrĩ ndũgeke atĩa ndũgũthiĩ wathiĩ haya akĩhaimba mũgongo wakwa akĩregera mũgongo nake njĩra ndauga ndũgeka atĩa ngĩhingũra mũrango kĩa hinya ndaiguire rũhĩ nĩ ndathiĩ kũrũthikĩrĩria na hau thĩinĩ ngiuga niĩ ndikwenda ũguo ndandĩkĩire mũhiki ũcio message ngĩmwĩra ndikwenda na ũcio wenda gũthũkia gwakwa ũyũ aumaga mwaki ũndũ wathake nake na nĩ ndĩmwendete na my babe reke ngwĩre nĩ ndakũhe rũtha rũu piũ ũngĩkorwo ngĩhĩtia ona wone ndirakũigua ũkangũtha nĩ ũtũmĩte ngĩe na thayũ mũno ũtũmĩte ngĩe tamboke kĩmunju mamu ũtũmĩte ngĩe na thayũ mũno ũtũmĩte ngĩe na thayũ ũrĩ mũcio wa gũrũki ngwendete tahiti ũguo rĩ ngwendete ũyũ reke ngwĩre ũyũ wakwa anyenjaga haha ũguo ngenete nginya akanyegenga ngenete akanyeta rũkia mbuto reke ngwenja agaikara akanyenja so
mutumia uyu responsibility yake yako ni sociability ni njega muno so ni ndingera wana wandu ari angi we andu matikingeraga inbox kunja ndi cute ni ndi cute kuri we we ndi cute uyu ati wa very handsome ni kio rajira we oro mani kunjira handsome ati ni umite iromo yake mauta oranyona ni kindu kenyono ni uyu toguo riu so thank you very much Zondo wagutikira guka one thing ni njuge you are doing ni muraruta wira mwega na ni ngoretwo ngiona Facebook na ni murageria ni brand ambassador wa kambuni iriku the brand ambassador wa kambuni ya Phone Store ndi wajuja mabati Nairobi outpatient na kadhalika kadhalika ri kuwa ri iguka so andu makuona ku social media makuona we wira nie ndi wira ndi koragwo ndi wira tatu ndira mbica ndi kwitheti hau ndi thibitari to ni advertisement ndi gathi riu we ugika advertisement ri kwa thibitari tiga wikwithie na we gwithia hau no uro mbica we obohanĩtie no ngirigitwo riu ni wikwithie andu mone no arigitwo wega toguo ni haya ni nyonete weka content ciaku na ukaingĩria family yaku ni ona tera guteithĩria muno kwenja mwĩna mutumia waku kwa hiyo ndio first priority reke ngwire nguge wa karanja haria ndaigire mutumia first priority ro ni reke ngwire oguru kiugirae naguo ni ndaigite mafansi makwa mbere ya mutumia wakwa uria mafansi marauga niguo ndireka ugira mutumia wakwa hindi ndameheririe ngiga mutumia wakwa first priority ni maundu makwa magirire koguo ora content iria thaka njamba kuiga first priority mutumia wone kana wage kuona kana uikare kuraiki kana comment ni ndio first priority before maundu maria mangi so content ya mutumia wakwa it's better ni ndwarite wega ungitara arume atia tiga ndu wa content iyo ri tutagikaga gurirwo gas cooker ni Phone Store twakihurirwo mwana wa Phone Store gas cooker koje ina fridge au gatagati go ofen kana fridge ni ndio ya ate muno iga muno iga kendo arabu gurire ke ngumakie gwira rabe ni menyete kare ko gaka wiko siga ugati doge akadia gaka ri urekira haria thitima-ini arabu akahinya handu uguo eka uguo ekauma miaki igana ina akaruga na ihenya eke ngomakie Phone Store maundu maria manjikire manjikire maundu maigua kugega riu hena nyamu ingi ya gwithamba mundu arekira haria iguru mai-ini ugithamba ukahingura ekauma mai mahiu ni ndu iyo ndegangara kwigangara ndikirinde igua wega taki wewe ekamba tumai tu irameru ni menyete gwithamba na mbi uguo maitho uguo riu ucinde kaingira haria Phone Store majikite wega muno toguo Phone Store kibendagia Phone Store mendagia thimu na nimeka nginya trade-in na trade-in kuga atiriri okuhuthagira thimu ya Samsung for example na nenda kuoya iPhone 17 ugathi ugatwara thimu yaku ya Samsung haria igathuri mubata uthi na gibandi na ni thimu ithanite miaka iri wona watwara hari uguo ukaexchangerwo thimu ukongerera kanyamu kanini na to uguo nginya ripa kahora uria rwari pa thimu pole pole itena interest na ina interest ya interest ni ria wathi nayo ina interest no ira gutigande na interest warike kuri hokagira thimu screen guard tau kwaja kwa ruradi thembe eno marakingigirie muno ndarigwo nao niwa imagine te wagura thimu kuita na saja makwe free arafu nginya wagura thimu ina saja na indo ciothe makwe screen guard for free Moro cyo tikuciria reciria na reciria fiyo hey that's good that's good so thank you Ritoro wagutikezio kezia ona ene tukite brand ambassador no igiritio ku thiini wega uri brand ambassador wake iko giake Uradikite gastori ka no sometimes we sukari you have to meet to tahedimu yakwa he uradikite na undu ucio urangeririe muno tutake thomeriri some of you are reporting ya haha uguo ke guthomere witikie how funny na ndirakwarikia ndakora we ndi urituba tutheke nginya kuria gutari haya ke guthomere acha nikusomee hapa urandikite atiriri acha nikusomee ripoti gero ndikwenda ira githeko kaiga atiriri Imagine huyu mama alikuwa amekuja kupea Karagwa Muraya gift from USA. Wakapatana maka kwa event ya Garuya. Pia yeye akakula sahani moja ya githari, sahi anapigia Karagwa anamwambia anaenda kukohoa ana nyama. Zinafuatana kama githari ya invent. Sahi anapiga simu ako kwa choo. Sio kuzuri hata kidogo, nasikia tumbo inaguruma kama Simba wa Yuda.
quick recovery. Mutumia cio ri. Mutumia cio rekire atiriri. Ara kĩo gĩa karangu. Nĩarethete karangu mũno. Karangu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrata wakwa wĩtonga-rĩire igongona ũka twambe tuonanĩre gũkũ kamũira ũkahe kĩheo gwĩta akĩrerwo gĩtharĩ kĩna mũnjũri. Kũringana na mũthuri ũrĩa wagĩthuria naguo rĩ, ũrĩa arakĩharwo nĩ nini kana kĩheo nĩ kĩrakinyire karangu, tondũ karangu ira rĩ apucire auga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ ũgĩte kũhe kĩheo, no rĩu rĩ aranjĩrire thibitarĩ nake atwarĩtwo nduki. Ngai mwathani niĩ ndĩngũkua niĩ, gĩtharĩ kĩu nĩ wĩkeni na mũnjũri. Awe atĩrĩ dereva wa ngari anjuria hospitali sahi kunyambara kubwa na tumbo pia alikuwa kwa event. Wewe ndio ũraikarĩte hau aikate stage ya gũthuria. Rora ndahera ndagĩtarĩ hau hakuhĩ katarĩ mũnyambĩre kahinda ga kwĩgangara. Thĩna wakĩmenyeka thĩna. Please beja kwa karibu na mtume Peter abujulize beja yako kuna fururu inanifikia sahi pia alikuwa sio nĩguo yathuragia ngari-inĩ. Arigagwo nĩ kĩ Ngai mwathani. Ripotera waku rĩ nĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ. But all the same maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. No nginya magĩrĩre. We want to wish you the best thing wa wĩra-inĩ marutaga na no tũkwenda kũmũmĩria tũmwĩre nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ kũrĩa Ngai aramũrathimĩra thiĩ na mbere na kũruta wĩra. And of course you are doing a very good job. Thank you. Na wĩra andũ magakũ-understandaga ndũkĩrĩ mũthomu tao. Niĩ ndirĩ ndathoma na niĩ ndiretwo ta ciana iria ingĩ. Akorwo roretwo wega na kĩrĩa njega niĩ ndiagĩrĩire na mũndũ wa gũkananjarĩria. Ndiatiga karangu rĩmwe njikaragia thĩ akanjĩra cukuru ti wega no ngamenya niĩ ndioĩ. Tondũ igua niĩ ndaumire kũrĩa na mĩaka 7 ngenana rĩu niĩ ndiretwo ndĩ Al-Qaeda niĩ ndiretwo ndĩ mũici niĩ njũĩ gũthũkia maũndũ niĩ ndiũĩ gwĩka wega. Koguo niĩ gwĩka wega na kwaria maũndũ mega ndoka kũmamenyera gũkũ andũ-inĩ. So ona angĩkorwo no gwĩcenjia mũgagĩndwara kahora tondũ tigũkĩenda gwakwa nĩ kwenda gwa baba toguo rĩu. So thank you very much na rĩu ithuĩ ũngĩenda tũgũteithie nakĩ? Niĩ rĩu niĩ nguga atĩa mwathani Ngai na mũtikĩanaga muoyo Ngai arĩa marĩ muoyo Ngai na ingĩ mũnyongerere muoyo. Niĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa rĩ nyendaga gũkana ka children's home in life. Ndigĩrĩrie na gũkorwo ndĩ prophet mũnabii. Nĩ ũkenda gũgatuĩka prophet mũnabii ndanatha maũndũ na makahinga. Last year kĩndũ mweri wa gatandatũ rĩ ndarĩ kĩrĩma-inĩ Ngong'u tondũ nĩ thiaga kũhoya Ngai mũno. Na hĩndĩ ĩyo tondũ ndathire nĩ ndaurirwo nĩ mbura nene mũno kũu yarĩ na ngwa na marurumĩ. Ngĩona maũndũ marĩ maingĩ mũno. Ngĩona mũthiro wa andũ magĩthira na andũ aingĩ mũno magĩcaya. Ngĩũka ngĩina rwĩmbo. No ti wa kũharwo. Kĩreria. Ngĩũka ngĩina rwĩmbo ngiuga atĩrĩrĩ. Ihinda rĩroka nĩ gũkũgĩa thĩna na kũgĩa maithori itũũri-inĩ cia thĩ na gĩtũmi nĩ atĩ Ngai ndakenete nĩ maũndũ marĩa mũreka mwĩthĩno. Ngai akĩnyonia nĩ gũkaura mbura na andũ aingĩ mũno mathire ngĩthondeka video. Ngĩra andũ ihinda nĩ rĩgũka na andũ aingĩ nĩ megũkua na nĩ gũkura mbura na andũ aingĩ mũno mathire maga gũcenjia na mwĩke atĩa na mũgarũrũke. Kĩnina mweri ngĩrumwo mũno nĩ andũ na comment ya ngiri 10 ngĩrumwo mũno nĩ prophet ngĩmera atĩ thĩna. Ngai agĩteithia mbura ĩkiura andũ magĩthiĩ na maĩ na kũrĩa Naivasha andũ magĩkuo nĩ maĩ kuna na kuna. Ngĩũka ngĩonio kĩoneki kĩngĩ nĩ Ngai. Harĩ ũndũ ũngĩ Ngai angĩka to maĩ na to mwaki kũrĩa maũndũ mangĩ. Ngĩũka ngĩra Ngai rĩu ngĩingĩra gũthaitha Ngai ngĩra Ngai atĩrĩrĩ atĩ woi Ngai mandũgeke ũguo mahinda rĩngĩ merire ona korwo no maragana mahinda rĩngĩ mwathani Ngai arauga no ekũmũnina nĩ ũndũ wa ciĩko cianyu njũru na njĩra mũkũninwo nayo ndingĩhota kũmĩtaarĩria. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndaragia ciugo icio rwĩmbo-inĩ tondũ nĩ ndonire na ngĩigua tha mũno nĩ maũndũ marĩa ndonire Ngai ekũnina andũ namo nĩ maũndũ matangĩtarĩrĩka. Rĩu ngĩthaitha Ngai ngĩmwĩra Ngai tũrũgamĩrie maũndũ marĩkũ maya niĩ in real life mũtũrĩre-inĩ wakwa kũrigĩrĩria gwakwa ndiendaga gũkahana kĩambĩrĩria nyendaga gũkanarigĩrĩria ndĩ
munabii prophet wa ma na ti prophet wa kwa kanitha haria prophet wa na Jesu uthi ukihunjagia kundu guothe ni ndina kanitha ya gwitia muthi guku na guku kana ki uthi ngihunjagia kundu guothe taithira mute gwitia muthi ngihunjagia kiugo kia Ngai nigetha giture ni rwimbo rwakura menyekanire muno rwimbo rwakura menyekanire muno ri ni nyimbo ithatu rwa mbere ndikao nyita maya meri uindukirie mami na wire mami ndiokuo na ngikuria ndiku mwire ndina Nairobi ni njagite wa gwika no mwire mathina majakanire muno ndirarigwo gwika atia ni mwire ngiuka Nairobi ndokire Naivasha na ndokite maguru ngiuka gwetha wira niguo ngamuteithia muturire-ini wake ndakinya Nairobi mawira make agandarutaga wa kuiya ngiuka ngina rungi bara yakwa na Saitani yambiririe ndahonoka o endelea ndaumburire ati niwe Ngai wa mahindi Saitani ari mundu ni ndikwira story icio private ngiuka ngicoka ngihura rungi hindi iria ngoma rikirie na nie ndiari hinya wathirite wothe ndeciragia kauma kuona tonga kumbe gwake gutire kiguni no riria ndacokire gwa baba ningera ngimwira baba pole hindi onaguo maundu makwa maria morite Ngai anjokeirie he mundu ngikuona akumeneto na gutire kendo muretania nake itiwa mbari cianyu tiwa iruka cianyu mungigacemania ta mwire ciugo ici niĩ ndĩ wa Jesu na nĩkĩo thurĩtwo na niĩ ndathurirwo ndĩo nda ya maitũ na gũtirĩ mũndũ ũkanduta gwake ĩno nĩ thakame ĩrĩa yathogorirwo mundu ucio na mugambo ni muhea baka ayendete muno akwendete muno na nginya ndarigiriria na rungi wa mwico riu okay ngoma ndiraigua ni uranjetha tiga kunjetha waganu-ini okuua ndigite ngikua Jesu anyoni iria akihonokia ndakurirwo rimwe kuigana na ndauma handu ndicokaga nikio orerete kwa Ngai no ria ndiraigua ndingiumao. Good. Thank you very much for gwitikira guka nitwakena muno na nijwe maundu maku ni mekwagira. Amen. On even the following year we na social media ni nene muno na ni guthie kunene muno tondu Ngai ura wagwitire ni mwihokeku na no akarikiriria wiro ria ambiririe thiini waku ungira kezia waku ate ya babe ate oi kezia my babe nina wahitia muno no atuma ni kezia my babe keji giakwa ni gwendete muno ihoya riakwa ni tuture na tugie ciana nyingi igatuika kirathimo nie thina uria ndanarerwo naguo Ngai ndakanareke ciana citu nawe cikarerwo na thina ucio ni ciugo ciakwa hariwe ni ndurie wendo nawe uturie wendo kihiko giture tutigathikiriria andu tuthikiririe Ngai tondu matubado ni megututhukia kaba uthikiriria Ngai na tuturie kihiko na ndukanyimage muhe horo nawe ingimwira ingihoya Ngai tuturanie na Ngai aturi agitirite kihigo giki gitu ni aria thie kuracia kwanyu mwiri abange undu cire to gukenie pio na tete tukamutwara uria kari na mubango wira mubango tofa mwiri agitwire tuthie tumutware etiguo na next year kido mweri wa gatatu kana wa keri ndirabanga uhoro wa ku celebrate miaka 7 kuma ende ndaumire kiara-ini na kuma ende ndabiri kuina utigagiuka guca menya date wega na riu kwanja we ugoka na gathuti kadurai na kokuria ugoka na gathuti kau ugoka na uikare au mbere undu ri support ire yothe kenda tukuhe tugakuhe kani gakena tondu no twendio kure undu mujitikitie ni ati and this is my belief wira witu ni kwambaraniria niguo gutwaraga andu tugitindikaga andu tugitindika tondu riu tungiko twi thina-ini turi ithuothe ri no ngiruta uri ungi mathina-ini na riu giki ni kiharo kinene muno ungiwonia we iki tubatie kunyitania tugitindikanaga nya nya tugatuika kiria Ngai endaga mana tukirikia ngugi
okorwo gathuti kau na me ndũrahũthĩra ũnengere kaba nganyihie kĩgoti irire kĩrathuti teo maga bibi kaba kũyaria bibi reke ndĩyarie niĩ iyo gathuti kau ũnengere nĩguo kanyihithia kanjiganĩre niĩ thiage nako ma event-inĩ na wanyonaga nako ma event ndũ ndũkamakage we nĩko ndĩthia ma event makwa mothe ndĩthiaga na kau kĩratũ nĩ ngwetha kaba njĩkĩre slippers kĩndarĩte gũkũ kwĩna mũndũ ũngĩenda gũkũgũrĩra gathuti ingĩkena mũndũ wa Ngai ingĩkena ingĩkĩra thuti mũno biũ wa mũndũ wa Ngai tũtige gũtũma ngege na ndũtũhe namba yaku harĩa mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 221 804 0741 221 804 iyo namba yakwa ndamenyitire na mũtwe iyo nĩ namba ya mbere kũnyita mũtwe ya mũtumia njũĩ namba igĩrĩ ona nĩ kũgeria reke ngwĩre ndinyitaga ũndũ na mũtwe ndikĩrĩa nyitaga na mũtwe no nyĩmbo niĩ ndiandĩkaga nyĩmbo ciakwa na cirĩ na nyĩmbo kĩndũ 200 mũtwe na si mũtwe na ũtirĩ mbũ itangĩina iria nyandĩkĩte ti iria nyinĩte iria nyandĩkĩte na ciĩ mũtwe nyĩmbo cia kũgoca Ngai na marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ Dennis Njũgũna Wakerũ na boro rĩngĩ 0741 221 804 mũndũ naye ũngĩenda gũkinya rĩngĩ age kũmũnyita hena mũndũ ũngĩ wake nĩ tukũ ndakaiguĩra tha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa akageragĩra wewe ũthoma mũtumia wakwa ũndũ endwo hasa rĩu menya atĩ rĩu ndangĩgiria yara namba yaku namba yakwa nĩ 0708 0708 690 690 684 684 yeah 690 684 Yeah. Your number is a very special number. Yes. Na kia kwa tare special. Wewe nguge we. Toro be ora bugira 696 8407 08. Yeah. So thank you very much tondu wa gwitikira guka. Ona ni ndake na muno tondu wa kuona invitation. Muke twaragia 1 2 3. Andu ingi muno matuna ku social media, matimenya maundu mamwe twanagerera. Matimenyaga ringi rimwe ni matigutiki serious kana ki, but ni mamenya you are serious people na ni mohota gwika maundu maria mangi mothe. So tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wanyu na muthie na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya gushare. Cokagia ngatho cia mwanya. Thank you very much. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithui. Tuma imwe kwa imwe na uria wari cukuru wa Nairobi na family yake, na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ruthie na mbere na gutuonia. No wega tukurikane tugithie na mbere na gukorwo tugitwana na njira njega. Ithui the More family ni muno tukorwo na kindu gitagwo Adapt One Family for Christmas na ni moyo guo, na tukwiraga to nginyo na ithui tuhuthe no ugerie ku kwanyu, ugerie kundu ngurani tondu na ithui no tukageria o tora mutucokanagiria ndura matehotete na tukamahe thiguku no kumurikania ati even this Christmas project icio tukorwo tugika no tuguthi na mbere na gwika ni tondu ogo ciwari tware mwathani wi hau na Ngai ni akurathimite no hote ku adapt one family for Christmas nigetha uge kwi family imwe kari thiguku ni tondu waku, because we have a package of 1,000 for each family. Ikorwo Ngai ni akurathimite hau uguo no hote gwika uguo kwanyu kana no wende gutuhuthira tuhote gukorwo twikinyira na tukahota gukorwo twikinyira no twaririe na namba tukorwo ci hau nigetha ukorwo gitwaragiria no tukugea na mbango mwega nigetha gutigira maundu mothe ni matuika ma ukorwo makigacira no tukirekirie ni wega tukwire ni ati teithio gwa Karanja MCTV ni tukurikanagia hingo ciothe ati hindira uku interact na ithui uka interact na ithui direct ageni ire mokaga thiini wa channel weno matiripresentaga mawoni ma Ngugi wa Karanja, koguo aiko no wende kunjariria, aiko no wende kwaria nani wareni nani ti mundu ringi ukite thiini wa channel weno ati igene ara transact any business concerning us asa umenyoke ndiru na mundu ucio urandiru nake individually but not as Ngugi wa Karanja MCTV, mundu responsible wa maundu maria majigie no ni mwenyewe hu hau ni ngwenda tugaikara tukimenyaga uguo. Phone Press Kenya marakwira ugithie Christmas no thina gathimu kega ukwota capture every moment kwira ciana ciaku tablet nigetha mutikamboekere gicagi wina speaker cia bluetooth nigetha mutigathiko boeka gicagi nigetha mwikire nyimbo hau uguo thimu yaku ingithuko wathi twina kindu gitagwo phone care tengena na ihenya rya tukorora na njira njega tukokora Nairobi Bazaar House first floor kuguo uguo namba cio no cirahe tuka hau uguo na tugacokia ngatho ni nyu muroka Christmas na ni mukwenda gukorwo mugicera kundu ngurani andu metagwo Marvel Hill Safaris megubangira thabari yaku ya guthi kundu ngurani either Mombasa na Nyuki kana guthi Dubai kana guthi kundu guothe ungenda guthie Marvel Hill Safaris megubangira thabari icio ciothe nigetha gutikira maundu mothe ni matuika mako makigacira. Karibu sana. Thank you. Ndakugeithia mwirori wa Ngugi wa Karanja MCTV njoke jemwe ke gucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share ni tucokagia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku. Ni njitwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo ni kwenda kwe mweke uyu gucokeria ngatho erori othe ya Ngugi wa Karanja MCTV
arĩa maretikire kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Sunday ĩrahetũkire kũrĩa Ihũra Stadium tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa the Memorial 5th anniversary na nĩ Ngũgĩ wa Karanja MC ndakũngũagĩra mĩaka 15 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo ngĩambĩrĩria kũmemerekia. Ũũ nĩ mweke wa mwanya, o nĩ ũndũ mũnene mũno rahanĩkire nĩ tũkwenda gũthathaiya na gũtĩa rĩtwa rĩa Mwathani. Maũndũ marĩa mothe marahanĩkire mũthenya wa Sunday nĩ twĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrathima. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho rĩothe mwĩroragĩra video citũ mũkoya time mũgatũthikĩrĩria, amũkĩrai ngatho cikwa. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa makomentaga, andũ arĩa masubscribaga, andũ mathiaga nginya gwetha arata ao nĩgetha masubscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha tũkũre tume thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa matũheaga finances, kaigua nĩ tweka project na ũgetikĩra gũtũrathima. Nĩ ndagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ tiga nĩwe tũtingĩkinyĩte hau, na nĩ ngwenda gũkũhoera Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega na Ngai agũtuĩka wa gũgũtungata. Sunday it was a very big day for us, na nĩ ngwenda kuoya mweke gũcokeria ngatho andũ othe arĩa manyitanĩire mũthenya wa Sunday. Amwe nĩ mokire physically na arĩa angĩ marĩ online na arĩa angĩ no mũratwĩrorera. Ngwenda kuoya mweke ũyũ on behalf of us all kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa mũtwanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũndũ waheanire kĩndũ gĩake o kinini kana ona kinene kũringana na Ngai akũrathimĩte nĩgetha mũthenya ũcio tuĩke successful. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Personally hakwa nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria mũndũ wothe wa contribute. Twambĩrĩria na ageni aitũ Honorable Ndindi Nyoro, Senator wa Murang'a, na atongoria othe Jimmy Kagoni, na atongoria othe a mĩhĩrĩga yothe arĩa mokĩte kũu ũguo, na sponsors othe arĩa metĩkire kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha mũthenya ũcio tuĩke successful. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho othe content creators, nĩ gũcokeria ngatho othe artists, andũ othe ma performire, MCs and everybody who participated to make that day a success. Ndoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho na ndaiga ndamuhoera favor ya Ngai, ndamuhoera Ngai amũrathime, na muhoera Ngai amwĩke wega, na tũthiĩ na mbere tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ ũndũ wa kũgoca Mwathani na gũtĩa rĩtwa rĩake. So ngwenda mweke gũcokeria ngatho cia mwanya mũno the Memorial family, we are so grateful, na nĩ mũĩ tũthiĩ na mbere igongona rĩ twĩkaga oro mwaka, but this time it was bigger and bigger and bigger. Next year it will be so bigger and bigger and bigger, na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Twĩ thĩinĩ wa December, the last month of the year, na ngwenda kũmũririkania all the Memorial family, we have only one thing that is left: adapt one family for Christmas. Twambagia kũmũinĩra mweri ĩmwe, no ngũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩririkanagia, because we are the family that show love. No wethe andũ erĩ, andũ atatũ uge nĩ ũgũpapacia atĩ nĩ kwĩna andũ makarĩa thigũkũ nĩ tondũ waku. To nginya makorwo thĩinĩ wa the Memorial family, me kwanyu gĩcagi, me kũndũ ngũrani, kũndũ kũrĩa guothe wakorwo ũguo, no decide gũgeka ũguo, nĩ kũririkanagia atĩ ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na gũkũririkania. No angĩkorwo rĩngĩ ndũrĩ na mũndũ acio ũngĩkinyĩra, ithuĩ nĩ tũgũteithagia twakwĩra ũthiĩ na mbere na gũtũkinyia nĩgetha twambie kwĩharĩria, ndambie gũgũ-prepare tene nĩgetha mũririkane o ũrĩa twĩka. This is our 5th year ya adapt one family for Christmas. You can adapt one family, you can adapt two family, you can adapt 3 families, kũringana na Ngai gũteithia. We banga package those family nĩgetha tũhote kũhunjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa support ĩrĩa mũtũheaga, na rĩu Ngai nĩ egũtũteithia. Next year Ngai tukinyanĩria, Ngai nĩ agatũhe mũciĩ witũ, tũgĩe na studio itũ kũrĩa tũrĩikaraga thĩ tũkamemerekia, na kũrĩa mũngĩbatara mũrĩnyonaga, kũrĩa mũngĩenda gũka gũtũkinyĩra mũrĩtũkinyagĩra, na Ngai nĩ egũtũteithia. Na support ĩrĩa mũtũhete nĩcoketie ngatho, na ũngĩthirĩra gũtwambĩrĩria, ũngĩenda gũthiĩ na mbere na gũtũsupport tũtiregete, keep supporting us nginya tũkũre. Mũndũ arathimaga kĩndũ kĩrĩa kĩmũkenagia. If you wish to continue supporting us, na basi tũciĩ hau ũguo throughout, na nĩtũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na wega, tiguo na getigĩre andũ makonana, nĩ Ngai wĩkĩte ũguo, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Thank you very much. Thank you very much. Ũgacokia ngatho cia mwanya mũno twĩna CEO wa Mavahui Safaris. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. No mũrathiĩ oro wega? No tũrathiĩ wega. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩta haha, tũkoretwo tũkĩra andũ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩcera kũndũ kũbuku tene, especially kahinda-inĩ gaka ga Christmas. Hihi mũramabangĩra ta Mavahui Safaris? Ta rĩu ithuĩ nĩ tũrabangĩra andũ thabarĩ cia nanja, yani nja ya bũrũri, kũndũ ta Malaysia, Bali, Singapore, you know, Zanzibar, kũrĩa Cape Town, na bado gũkũ Kenya nĩ tũramatwara kũndũ ta, you know, Mombasa, Diani, Masai Mara, Nanyuki, you know, all those places. Ũngĩra customers ya Mavahui atĩa? Kĩrĩa ingĩenda ndĩmere nĩ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrabanga gũtwara family yaku kana aciari aku kana ciana kana mũrata, you know, mwanjie kũbuku tene
mutigateng'ere riria gutukire ini. So thank you ogu turakwira ogu tukwira egukite confirm ati thie na mbere na kubuku thie na mbere na kubuku thie na mbere na kubuku tondu wathi na mbere ukorwo kibuku tene noguo wina advantage ya ukorwo ugika maundu macio mothe hura thimu 0718 na maundu maku mothe ni magicotetwo na njira njega. Thank you very much for coming. Asante sana.